Aya, ngwiraga hau nĩ njiguaga ngita ya andũ arĩa a kũrĩa Western, wale wanaguranga bukari na ingoho, ukaigua he kaũndũ karoka. Ndwĩrĩu acio nĩ mainagia mabega rĩrĩa mekũingithia na rĩrĩa mekwenda. Ndeke ngwĩre andũ a mwena ũcio anga kũringithia nĩ moĩ. Ithuĩ andũ ana gũkũ rĩ, na ndimenyaga ũrĩa twathire tũkĩrĩana na Maathai mũno, tondũ ndũĩ ona Maathai ona nyĩmbo ciao no itirĩ maũndũ maingĩ. Tondũ ndikana nĩ ũrĩ wona nguro ĩkĩinwo, ndirĩ maũndũ maingĩ. Mũkona mũcũng'ũ ũkĩinwo, ndwĩ maũndũ maingĩ. Ikĩgamba rĩ, ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Ũkona gĩtiro gĩkĩinwo, gĩtirĩ maũndũ maingĩ. No arĩa na kũrĩa mairingithagia, mwĩrĩ ũkahũgũranio, nginya makaigua nĩ marũinĩte. Aya, nĩ rwĩmbo rwega rũngenagia mũno rwa mũtigairĩ Joseph Kamarũ wa Wanjirũ, na nĩ rwĩmbo rũkoragwo rũkĩrorwo mũno ũhoro wĩgiĩ atongoria, na rĩrĩa tuoka tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ nĩ twĩtaga atongoria matiganĩte, tũkĩmũrĩka o maũndũ matiganĩte. No ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ gũkorwo atĩ we nĩ ũkoragwo tuĩte itua rĩa gũkorwo haha. Na rĩu o ta mũtugo witũ twambe tũcokerie ngatho 048 nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ agĩtwarithia, na nĩ tũĩ kuma kabere gake nĩ kuma na Praise and Worship. Wanjirũ wa Fausto nĩwe uma kuona John Praise na mũndũ gwĩtwo Macharia na mũndũ gwĩtwo Mwarimũ, na nĩ mauma na maũndũ ni mahuti mongo gĩthiĩ ho, tondũ nĩ tũkĩiguire Praise and Worship, na mbere ĩyo nĩ hauma na ndungata kũndũ aheanire mbeca, na gũkũ kũrĩ mbeca, na ũhoro wa mbeca cia Changamkia ũrathira mũthenya wa rũciũ. Ũguo we tonya kũu, tondũ wona worio ciũria maũndũ maku megũkorwo marĩ mahũthũ mũno gũkũ gwa Changamkia. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo atĩ wĩna mathĩna. Rĩu tũgĩcokeria ngatho andũ acio othe, na rĩu ica ikuhĩ handũ-inĩ hao tũcokerie 048 ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩtũtwarithia na njĩra ĩyo. Nĩ augaga atĩ kiumia nĩ kanitha na ngogoyo. Rĩu ena mũndũ gwĩtwo mũndũ wa Ithĩra, nake nĩ ndamũkora ndamenya kabere gake nĩ kuma na mũndũ oro gũkũ ũgwĩtwo Sam Njuguna. Na tũmacokerie ngatho mũno cia mwanya. Makuĩrwo ngatho icio nĩ mũndũ gwĩtwo mũndũ wa Waithĩra. Ona makuĩrwo ngatho icio nĩ mekũigua wega. Na we wĩ wa mwanya, ona nĩ ngwamba kũrũgama, nĩgetha wone atĩ ndũĩ rĩu mũndũ tita tene mũndũ uga nĩ ngwamba kũrũgama, ndona kana nĩ arũgamire. No rĩu no nginya ndũgame, ndauga nĩ ngũrũgama, otherwise no nginyũkĩrio makinya ma kĩwatho nĩ kũrega kũrũgama. Ndũgame nĩ ũndũ waku, nĩ tondũ wĩ wa bata. Ngũcokerie ngatho atĩ redio iria ciothe ci thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na mabũrũri marĩa tũrigainie nĩ ũtuĩte itua rĩa gũtũthikĩrĩria we, na ndũtuĩte itua ihũthũ oro ũguo, nĩ tondũ nĩ ũmenyaga atĩ mũthingi witũ ũkoragwo igũrũ-inĩ rĩa tabarĩra iria we cikwegemeire na irakũhutia mũno. Nĩkĩo twaragia maũndũ macio, na nokĩo tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo Changamkia. Na Changamkia tũrakwĩra atĩ wona wacokia ciũria ũrĩa ciagĩrĩire, we nĩ ũgakorwo ũrĩ mbeca-inĩ ta mũthuri ũcio gwĩtwo Maina ũheirwo mbeca rũcinĩ, aheo ciringi 300,000. Rĩu ũratũbatara gũtonya na harĩa he *236*2#, *236*2#. Rĩu ndũgamire no Gordon ndanatiga ndũgamĩte, waya ũkorwo ndũranyona mũtwe, ndanatiga ndũgamĩte no ngũrũgamĩte nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthikĩrĩria ngĩcokia ngatho. Na ndona mũgeni wakwa naingĩra, ĩndĩ reke ngũrĩkĩrie haha ngwĩre atĩ we ũrabatara gũcokia ciũria, na wacokia ciũria na nĩ hũthũ mũno. Ta rĩu no ũrio nũ ũrathoma mohoro thaa ici kwa Inoro, igwe, tondũ tũtirongoragĩria atĩ ũgwe, nĩ twaranĩrie tũgayane kĩrĩa twĩ nakĩo. Nũ ũrathoma mohoro thaa ici kwa Inoro FM, na tondũ nĩ kuo rĩrĩ o rĩmwe ũkamenya nĩ mũndũ wa Waithĩra, ũgatuĩka wa kũgĩa mbeca. Hihinya *236*2#, na o ũrĩa ũracokia nĩguo kwĩhotanĩra mbeca ici. Na reke ngwĩre Changamkia wayo tũrarĩkia rũciũ, rĩu nĩ hĩndĩ nĩ wĩrutanĩrie, akorwo nĩ ũbatiĩ mbeca. Mwarimũ uga akorwo nĩ ũrenda, na akorwo ndũrenda ũtigane nakĩo.
inde gĩothi gĩkĩ gĩtiĩtĩkĩrĩtio kũrĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 na nĩkĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 297. Maũndũ macio magakorwo marĩ mega. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari na nĩ ndatĩĩka mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndona mũgeni wakwa nĩ awakinya gũkũ studio cia Inooro FM. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtiramũrĩka maũndũ megiĩ ũteti na ngũiguĩte cama tondũ nĩ wakĩigua mũndũ na kũrĩa ũguo kũndũ gũgwĩtwo hiyo kiti ya deputy hiyo ndio tunalenga, na gacoka ngaigua mũndũ akiuga atĩ nyinyi ndio nani, sisi ndio Sifuna. Ngũiguĩte no ndacoka ndaririkana atĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo nĩguo kwĩragwo thĩinĩ wa Biblia. Mũndũ wa ithira na mũndũ wa mũirũ nĩo mamenyaga ũhoro wĩgiĩ kana kwĩna ĩtagwo atĩa kũgweta nĩ ibuku rĩrĩkũ. Rĩu nĩ ndingĩkũgwetera no ngwĩrire nĩ njiguaga nĩ harĩ handũ hau haugaga ũguo. Ndiĩ kana mũgeni wakwa nĩoĩ hau hagwetagwo ũguo atĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo. Nĩ ndamenya nĩ ndahutio na haha thutha nderwo nĩ koheretho. Nĩ koheretho na Gĩkũyũ ona ngondo ni ndoĩ. Haya, gũkũ nĩ kwa Inooro FM ciwo tuginotana. Karibu sana Muhesh. Karibu. Asante sana Benjamin. Ni koheretho Ecclesiastes. Ya mbere. Niĩ ndithiragia niĩ thikagĩrĩria tu ngaigua nganyita no hakũmenya atĩ nĩ koheretho ndinyitaga na ihenya. Tarĩu makanitha uma kanitha no ngũrutĩre nyingĩ mũno. Mawakiri nĩo mangenagia mũno. Ndikana ĩkoragwo party yao ya gũthoma tondũ nĩ makutaga mũno Biblia to rĩa makutaga watho. Ntondũ mathoma history na ciara igwa. Professor wetagwo Professor Manyorai. Manyora ndiĩ kana boy amũrĩkaga maũndũ megiĩ ũteti haha nĩ erĩgĩte kũmakũma na ngĩigua tata na mera wega akĩmera atĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ atĩ kĩnene moĩ nĩ icunjĩ cia watho na mũno kwaria Gĩthũngũ. Ndĩ kautio tũrĩ. Karibu sana, kwerwo atĩa kwanyu? Gwitũ nĩ kwega mũno no mbura yurĩte ringanĩte na nĩ wega mũno nĩ kũnjĩta ivinda ta rĩrĩ rĩrĩa mbura yurĩte arabu nguone na ndĩkũĩ. Rĩu ndamba gũka ndamenya ndakora andũ bingi nĩketha menya nĩ ũrĩkũ Benjamin. No nĩ nguona TV-inĩ. Wow. Na ndiakena tondũ tũtirĩ twacemania mĩtambo-inĩ. Nyonaga ũkiuma na gũkũ gwa Kamau wa Kang'ethe rĩmwe tũgacemania ũkiuma na waumoro tondũ gũkũ kũrĩ maredio maingĩ mũno na TV nyingĩ mũno gũkũ Royal Media twendaga gũkinyĩra andũ othe na nĩmĩ ciao. Nĩgũkwagĩrĩre kabisa. Rĩu mũndũ ũtakũĩ we nawe marĩtwa maku? Marĩtwa makwa nĩ Purity Wangui wa Ngirisi wa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Njiarĩrwo Mwega ndaciarĩrwo thibitarĩ dispensary ya Kĩmbĩmbĩ. Rĩu andũ mamwe ndĩmeraga rĩu mamenyage kĩrĩa gĩakwa iria ciumaga after mwana aciarwo ciathikirwo hau Kĩmbĩmbĩ. Ndĩ mũmwe nĩ ndaciarĩrwo mũciĩ nĩ maitũ wa Ngarĩ. Niĩ ndirĩ wa thibitarĩ. Nĩ wa dispensary. Kwa mami arĩkire na kĩrĩnũke. Mami arĩ na atumia hau. Na karĩ o kairĩtu kanini tondũ niĩ wa mbere. Karĩ o kairĩtu kanini. Niĩ mami arĩ mũthiangu ndarĩ number 10. Ona nĩ mũnyaka. Imagine. Nĩ mũnyaka nĩ wagĩrĩirwo gũcokagia ngatho. Njokagia ngatho tondũ ndonekire. Korwo mami arĩ ta niĩ andĩngĩre history. Niĩ na niĩ gwitũ nĩ niĩ ndokire na mũtumia ũcio tũkĩgĩa ndũgũ mũno. Akoragwo harĩa Elbagon Dimo Farm, county number 32, county ya Naikuru. Nice. Na andũ ma Naikuru nĩ mũĩ kwarĩ Gĩkũyũ mũno anga nĩkĩo mũkorwo radio cionde. Harĩa mambie gũtũretwo nĩ gũtwara gĩgũkũ. Ekaga ũguo Mũgĩkũyũ oimagara ndoimagaraga agacoka aimagaraga gũthiĩ kũmatha na gwetha na gwetha wĩikaro na ndatigaga maũndũ make marĩa oĩ marĩa mamũgiritanagia na ũndũire wake na Ngai wake. Rĩu bau abutie kwanza bau nĩ bo babutanagia na ũboro wa ũrĩmi tondũ ngĩrora andũ arĩa mekaga ũboro wa kwendia mbegũ arĩa makoragwo ma supplier ma mbegũ arĩa makoragwo tarĩu ngĩthingia tũtuka tũrĩa tũnini piũ nginya kũrĩa icagi-inĩ bau kĩrĩa mũng'etho no wagemba ta gwitũ gĩcagi Gĩtemba no wagemba no ndũngĩaga agrochemical kĩrĩa agro pharmacy kuna indo cia ũrĩmi
Haya, thengi muno, karibu sana na ndagwita guku tondu no njuge we ni weri munene wa mbegu cia bururi uyu. Nigu mbegu cionde. We munene na njira iriku? Tiga cianyu. Niguo ni. Niguo cionde. Cio ni we munene na njira iriku guku kwa mbegu? Guku kwa mbegu guku gwetagwa Kenya Seed Company. Ikoragwo kambuni thirikari ikoragwo na 52% shares na icio cingi ikoragwo na andu private kwa kindu 48.2 koguo ugakora ikoragwa PPP yani ni private and public tugakora tu bamwe na guku kwa mbegu ithutika uthuthuria kambuni ino ni nguru muno na ndigwa ndengari ningiuka uga ati andu mingi matemioi kambuni ya Kenya Seed njiririe 1956 ndiari muciare ndiari muciare ona ndiari njwekere kana ngoka ona first born with ndiari muciare you can imagine ndoiga uguo tondu riri tiga riu ngiko uthuthuria wakwa nigetha ngwite ri ndiromiui ndiramigua riu ngauga atiriri aikorwo ni ndi na miaka yo na riu ndi kuringo 50 na kindu ri na ndi haha ri agikorwo ndiui aya no meciririe cia ni njui mbegu iria cia riri iria cia ukarima waru ukaiga handu mugunda-ini ukahanda akorwo ni mbembe igacurio haria ikumbi citagwo farm seed iria cia gore cigagirwo bare icio mithagwo na kire na ndogo tene haria itara ni bau itara ikagomithwo na ndogo na mari moge ndo mitu tondu ungirora ndora tumithagia kuria ni kiunda ta kiu no uria gikire ni magnitude nene na riu science ni yathira na mbere na kigundua maundu ona ungiko kiumithia cio ndakionaga ni watiragia mwaka uyu ni moe ugatiria mwaka uyu cia mwaka uyu irahandwo ikahandwo uri ungi riu kuria twika uthuthuria tugacoka tukarora uria climate ibiana na tondu iria ciga kwa farm saved tene iria ciga kwa itara ni ciathire igiteaga binya wacio koguo gakoraga mundu nathi akabanda akabota kuketha kindu kinini muno koguo twikaga uthuthuria tukarora uboro wa mirimu ino yukite mieru tukageria kuruta mbegu itena mirimu tukageria mbegu itarenda mai mingi tukageria kurete variety njeru kuringana na uria kubiana o kundu na kundu riu na tukoragwo tubetwe tunyitirire niketha Kenya andu monde makorwe makibota kunyita irio makagena irio riu andu magite na irio na makaginyita irio ni kuga turarugamirira security ya irio cia Kenya na security anda ni njuru gukira security ino ingi ya security ya andu makorwa ino muga interior security interior riu reke ngwire guti security njuru ta yanda andu mangiaga irio nirio mungimenya te kwega riu kogu tuga mundu mubuti ne mubekere oboro kogu riu tugaga kuria tumenyagirira turenda kumenyerera to make sure gutina region ya Kenya itaranyita mbegu iria miagirire na mbegu iria ingikura kou na niketha makore bote gukorwo makigia na gwita gwate ku harvest irio nyingi yield ekoro enene riu yield ne papago ne ndui ene papago riu ni undu wa uthuthuria uyu twikaga na tukarumanira na KEPHIS no ngumakio menya atiriri ati mbegu i passport no imagine kwa ndo mate passport no mbegu i passport ati atatuteithie tondu tariu mbegu cia kumanja itingingira Kenya itembetukie ibethuthurie na mbegu kuthuthuria utithuthuria gwate ati igoke karorwo gu ta uri andu mabetaga indo cia KEBS ni twarwo laboratory etwara laboratory ya mberorwa icoke ibandwe akorwo ni kwenda kumingiria Kenya na ithiaga series kindu miaka 7 mwathani ingikabe tukwetwike ni mbegu njega na ni mbegu ingingira Kenya na itikureta mirimu kogu ithuthura nginya na mirimu ira yoka nayo kogu riu Kenya Seed tukoragwa ithuĩ turugamirire mwena ucio wa gukorwa mbegu citu tutiracenjia ile cia unduire no uria tureka ni itagwa editing o gucenjia kuruta mirimu ku make sure nayo ni atuika riu drought tolerant tariu riu tena mbura nyingi mirimu mingi tariu ni itagwa kina MLND mirimu teyo ndi tugakorwa tukithengia riu mbegu ni riu wabanda mbegu igakorwa ni mbegu ira itu ya gitene no mbegu iyo ya gitene ni rabota kwenyitiria mirimu toria tuthecagwo riu cindano ya riri ya polio riu tukathi tukithengagia riu mirimu iyo iria ingithukia yield na riu Kenya Seed still tukoragwo na subsidiaries
na tu subsidiary riu ikoragwa na Randiru na Ndui ira ikoragwa ino itagwa Simlo Seeds. Simlo na ikoragwa ni mwana witu. Ona no yanyu? No, ni mwana fane tondu mwana ucio aciarirwo 1926 na ithu tuna mana 1956. Kaule kala fane. Riu kana kau gitu gakoragwa ka mboga na indo ici cingia mboco, indo ici cingita kina cabbages, kina fruits, kina cita ndu watermelon, isu cionde na tomatoes, na cabbages, indigenous nitukorwo na iria ciagitene, mboga ciagitene, kogu na mwacuru mandira na icio. Managu twagethaga mutitu tene. Riu managu riu mitu riu managu mega muno. Na terere. Na terere cionde tukoragwa nacio. Ni wagweta riu Simlo Seeds ni riu mokaga na tuindo tu. Tondu riu Kenya Seed ikaga atia irumagirira kiri ni ri mbegu ya mucere kana ona yo. Ni etagwo Nerika. Kwanza mucere wa mbegu ya mucere iria ikoragwo mwe ya Mbicuri ithondekagwo ni andu ma Miad nimo makuragia na kukuria mbegu ti undu umwe ti mbegu iria tirutaga mugunda ukabanda ni very different ni kaundu different no tukithiaga ugu ni gutariria kuthiaga undeithie ndenda gutaukirwo njigwe wega tondu rani ngithi Kenya Seed ndeciragia atiriri no ndi mugunda ndingethe mbembe njoke ndicipa rangi wa green ya nyangitie ndacokire kumenya maundu ni different riu ku etagwo Nerika mbegu ya mucere na mbegu yo riu ya Kenya Seed ya mucere no ibandwe nginya mugunda mugunda wa kawaida itenda mai mingi ta iria Mwea kogu ni njira nginya Kenyans ma diversify mambirie gukuria mucere tozu wa gukuria ta mbembe ukaubanda no muka harvest kogu ya kule Kenya Seed itagwo Nerika na muno ikoragwo mwena uyu wa kina Kisumu, Homa Bay na kuu mwena wa Western kuni kungi mikora muno kule Kenya Seed bado tukoragwo na mbegu ingi nginya nitukuragia wheat ngano na ngano ni ikoragwo actually namba 2 kuma ku mbembe tondu mbembe nicio tuna speciality muno nicio mukurima muno pio tondu no amenya riu mbembe nacio ngima ya gitwikire ni irio andu makiwa irio ina goro ni mutu ndakwira ungitwika ati ni kwina ngaragu nene makiri tuteguthi North Eastern mwena uyu ni uiguaga kwina ngaragu ati mbembe itinagethura ciagirire riu mbembe riu ni ikoragwa beto kipaumbele ona ta riu ndirugire miaka yetha tunditenuma ndiratigire mundu wa mauti Kenya mumenyerere kuna mbegu turarutire iretwa hybrid 533 na hybrid 534 mwena wa mauti Kenya iyo ni mbegu ungibanda itirani bra nyingi muno mai mingi muno na ni tolerant na mirimu mithemba mingi muno koguo riu mbegu yo ni andu ma mauti Kenya ni megukora riu makibota guketha mbembe watu guketha ugakora nginya ekemwe no uthi nginya ngonia 40-45 wow tugicokereria ni ugutwira uhoro ucio kana kiganda giki gikundu guothe nginya Mombatha kana kirio guku o kuria kuri ni ugukorwo gitwira guku ni kwa Inooro FM mucie wa Tuginotana twina mweshimi wa Ngui wa Ngirici ari mubunge muthure akirugamirira tumia kuria kaunti ya Kirinyaga indi kwa ihinda riri niwe muikaririeti wa bodi ya kambuni ya Kenya Seed iria yathondekirwo ni ite muciari 1956 na riu hacoka kana kangi fani ati nako gaciaritwo 1926 ndakimenya hau ni uhoro wa biashara hari andu mathia makawanyitana magatwika ni matwika mundu umwe ari itemine ria kwigaciria guku ni kwa Inooro FM mucie wo Tuginotana nie ngoigua wega muno na he mundu iho gwenda wambe muigue arari atiriri ati thengera uyu igwe na nikio njokagira utuko ngathie marigiti tene we merigo ya mbere niguo nyone ciringi igiri ciagatubia waigua kihuni thengera iwe ndi wakwa ngwake giko kana nguguthe na ikunia ni minoga waigua kihuni thengera iwe ndi wakwa ngwake giko kana nguguthe na ikunia ni minoga
ciane gutire kiaga kiumaga ega gwatukanga thie kayu niguo kuthemeke be meciria mathira thire nyone toro waigua kihoni thenga thengera tiwe ndiwakwa gwake giko kana nguguthe na ikunia nĩ mĩnoga waigua kihoni thenga thengera tiwe ndiwakwa gwake giko kana nguguthe na ikunia nĩ mĩnoga mundu arĩaga thithino yake kũria wĩra nĩ kũruta njigĩrĩra ikunia ndĩtindĩke ndĩwona ndĩhumbĩte ikunia ĩyo nĩ nguo ya wĩra ndĩhumbaga nguo theru rĩrĩa ndĩrathiĩ gĩcagi kuona ciari waigua kĩhũni thenga thengera tiwe ndiwakwa gwake gĩko kana ngũguthe na ikunia nĩ mĩnoga waigua kĩhũni thenga thengera tiwe ndiwakwa gwake gĩko kana ngũguthe na ikunia nĩ mĩnoga twenderie waigua kĩhũni thenga thengera tiwe ndiwakwa gwake gĩko kana ngũguthe na ikunia nĩ mĩnoga waigua kĩhũni thenga thengera tiwe ndiwakwa gwake gĩko kana ngũguthe na ikunia nĩ mĩnoga we mwanake ũyũ ũrĩ na tai nawe mũirĩtu ũrĩ na mĩthece waigua kĩhũni wĩke nĩ ndakinya ĩreke tũheane itĩo ũyũ nĩ wĩra ta ũrĩa waku ningĩ we wona ndakũgũtha ũnjohe tondũ tũtũ irio nĩ kuohanĩra waigua kĩhũni thenga thengera tiwe ndiwakwa gwake gĩko kana ngũguthe na ikunia nĩ mĩnoga waigua kĩhũni thenga thengera tiwe ndiwakwa gwake gĩko kana ngũguthe na ikunia nĩ mĩnoga maitũ wanjĩrire na Haya Benjamin Mushiri Karori kuma Baragwe kia Kariara tumuthikiriirie muno twi haha Rwabiti Baragwe ngeithiria Madam Wangui Ingirishi thengi muno no nganyita uguo ati andu akiri nyaga muno ni mukwandika na nie ndiri undu ngigika no kumwitikiria tondu ndikiri na mweshimiwa guku na ni mumuine ni haya rekenya benyone haha naho moiga ate tondu ninyerete kura hari na mundu gwitu aya onake oni oka Njoroge Mtetezi kia mutugu ngeithiria hono na Wangui no mwire handu ha tureherwo irio cia kuria ni tuheo mbegu ari cio tuhu tuhande okay handu ha kuheo kiria indo itiganite iheanagwo ela pointi hau na pointi ucio na pointi aya Benjamin tutirenda andu a two term hau turenda andu one term no wakwira tu ukohoro wakiria uyu nake ndinamenya kuri auma na ndunarikia ritwa riaku nigetha ngagwita Pat Kirinyaga we thikiriria umuthi turari uhoro wa mbegu riu mundu wangenia hano Njoroge kia mutugu arenda mbegu aheo ndakaheo irio ndakaheo thamaki onio gutega muheshi tutana thie kavuriki-ini twaririe uhoro wa mbegu na nie ngwiciragia ati meciria-ini makwa kiganda giki kia Kenya Seed kiroraga uhoro wa mbembe no ni wagweta ati ni muri na subsidiary kana kambuni inyitithanitio na kambuni ino ya Kenya Seed kuria nakuo kambuni wethondekaga uhoro wa mboga horticulture maundu macio mothe ona Kenya Seed yenyewe
to mbembenderi acha na to nganonderi ona sunflower ni undu wa maguta ona ni tuthondekaga irio cia ng'ombe pastures sunflower ndageria gwicita botike mwecinywa sunflower ni getha maitu amenye ni sunflower ri twamitaga atia imwathani ri kura ni gikuyu gia kwanyu mumitaga atia kana ona we ni ukuriganirwo tani ni gwitu twita sunflower mundu wa ithira ni ungiatuteithia hau mundu wa ithira ndumambiririe ku mundu wa ithira ni wajigwa ta bohorie hau uteithia haha nyamu igwitwo sunflower tumitaga ate na Gikuyu ate sunflower ito makomboki makomboki ni undu wa uria komboka thegi muno mundu wa ithira karibu riu maitu ni ekumenya na mundu toi sunflower ni makomboki na ni njega muno ni cio iteithagia uhoro wa guthondeka maguta ni sunflower ikoragwo bia na ngurwe sunflower wa binyo ruta maguta mbegu turia tunini tutena maguta ukabe nguku iyo nene keki yayo iria tigaraga ni ona matigari mumaga ma black matigara bauthi ni irio cia ng'ombe haja na kiria na kana ukamitua kiria ukamitua manyua na cio stocks ciao no utinangirie ng'ombe yani ni ta nguru yani no uri kira kindu kibuthike nginya rua kira kindu kogu riu sunflower na tugacoka irio cia ng'ombe pastures kiria ta ni withuku ici riu nginya kiria nyeki ni bandagwa tukwa nginya na mbegu ni ndirathire ni twarubaga ndirakora kundu kurari mu nyeki ya ng'ombe anga ni turimire ng'ombe pio tunapata ng'ombe riu kogu nginya nyeki alafu ni tukoragwo na riu maundu ku kwa simlo na kui tukoragwo na nginya indo ornamental ici cia ku uthaka icio thaka alafu ni tukoragwo sorghum sitagwa tena millet ni ya ugimbi na kiria icio cionde ni tukuragia na ni tukuragia ni tubeanaga mbegu yani ni twendagia mbegu yacio riu kogu tukoragwo turugamire miena yonde niketha tubote kugitira ndui kugitira bururi ni undu wa irio niketha anake farmers murimi anyita mbegu anyite mbegu iria igukorwa ithuthuritwe mbegu irabota kumuretere kumucokeria mbeca ciake ina profit kogu riu nikio wona riu Kenya Seed tukwa very detailed na tukwa tu serious no tukwa tu na seriousness yo ya kuthondeka mbegu tondu umenye mbegu ingithuka gutingikorwo kwega tariu ungiona bindira turarutaga mbegu nini 18 million kilos gugu Kenya kuna kambuni 200 iria produce mbegu no Kenya Seed tukwa tunyitirire 80% ya mbegu iria ciendagwo Kenya tondu andu amingi na mumendagia mbegu maretage mbegu kuma nja nicio icio ndirakwiribia nginya passport iuka ikamba guthuthuria miaka 7 gigetikirika guku gigetikirika guku na nyingi ciacio ni icokaga andu maguku gwitu me kaundu kare ka mucamo ukiga mundu ni aruga ati na ngimeoka itiroka tangimera ya mbembe cia kawaida tariu ngima ya tene ri ni ndimiguaga ndamiguaga ngima thukuru ngaigua ni kurarugwo ngima riu kamungaro kamuruki karero akamenya akimakahiu kau riu riu ungigura mbembe ya 624 ya Kenya Seed itawa H624 na 629 riu bau ni bo igwa ngimeo akamungaro kau iria didi njina kindu kiria gagitene riu mbegu iyo nayo ikuragwa kuria Highlands ni kundu kuria kuna mbebo na mai mingi riu Kenya Seed tunyitagirite mirira nene pio compared ku kambuni icio cingi cionde na bindira ndirathia ku ndirakorire kuna 18 million kilos nicio irarutagwa na ni undu wa watho wa economy watho wa economy ugaga supply demand ni ekirita supply nayo supply ingikorwa indi riu ubakaga na fake seed andu makaretera ite nginyaniru kiro kogu ni tubotete kuma 18 million kilos kuria ndathire ku within 3 years riu to 45 million kilos ira turutite tondu twitagwa no makuga na gwika twakinya tukathi tukaruta wira tutakaruta ringi 45 million kilos na isu ni ikubota gutethereria Kenya kuma baria rari tuthi the next level ongirora
ngithi Kenya Seed turakorwo na import ya mbembe irakorwo iguru muno na ndina ndakinyire ku tuge the last 1 year ni gukoretwo gutena import ya mbembe tondu mbembe murarete ciake na arimi guku makuritie kogu kiria bondi igure andu ameka milling magure mbembe na tukore na mbembe citu cia kuria ona gutuika mweshima ndiraiguire gwatuika ni twi na ngunia cigana na tukugira kuria gugwitwo Zambia iswira tuika ni iguka ni undu wa kuongerera Kenya Kenya turiaga 70 turariaga around 70 million kilos 70 million kilos cia kuria ni 70 million kilos I think around there na ni rigo turakoragwo na kilo cigana ile turaruta cia kubanda 18 niwona riu kuturanindaga ku bridge gap iyo koguo thini tugika strategic plan ya Kenya Seed twekire strategic plan within miaka 5 tukwa tumuvete kuma 18 million kilos tuthingia 70 million kilos no twarura twathimana population population nayo igakorwo in 5 years nayo population ni twamithatara igakorwo ikienda 100 million kilos cia kubanda riu we na riu ni urakiona undu ungi taigu gwikuyu ni tutikona kiria tutikona migunda yo eka more than 10 we na binya ni tonuthu eka imwe na kure ni kuba kona migunda minene no riu bara tureka maika na kuria riu tureka ta Kenya Seed tura improve ndoi yield niketha mundu aketha nyingi nikyo nguga uboro eno H533 H534 alafu akoraneta guku Simlo ni mambiririe kuonia andu bara mungi banda urekara nyumba ya kiria ya ngoroba isi flats kuna matairi urona andu bakibanda makonu kubanda cabbages onions kiria sitagwatea nyanya no bande bau bakunja ni turageria kuonia andu ati etagwa riu city farming ukulima kitaoni riu niketha tukoragwo tuna irio cia kuigana tondu guku ni shamba la mawe na mondo mitu no gutu giciaranire koguo andu magayana tukuota riu andu matirakorwo na andu mutirakorwo na space ya kubanda no wagweta mbembe iria ingihandwo guku gwitu na kirora tuthikiriria thaa ici kuria gwitu county ya Naikuru na marahanda mbembe riku kuria county ya Naikuru muno mabanda 614 tondu kumena Highlands kumwe na kuria kuroka ugikuruka banini no mabanda iria itagwa mid variety ici oneyo ya 534 na 533 kuna kundu Naikuru wengi bandwa no muno meka yo 624 614 629 isu nicio banda tondu muno mwena wa Naikuru kuna Highlands nyingi haya andu a coast ni marimaga gwikuru kuri magwo mbembe ni tetwa Pwani PH04 tukora na 012 and 4 ikorwa kuya Pwani itagwa Pwani hybrid PH nayo ya gukwe company itagwa DH DH ni yo ya lowland yes wow ni tugucokereria kahinda gatecoho thengi muno wageithe muno muthuri witagwo wa Kang'ara ni umui ni murata wakwa muno ni baba wakwa ni muthuri murata wakwa ihinda irani onake ni atwandikira uhoro wa makomboki na mabeka anga ni kwanyu witagwo mabeka guku ni kwa Inoro FM cio tukinotara maundu ni mega twina mweshimiwa wa Ngui wa Ngirici guku kwa Inoro FM athuritwo kuria gugwitwo county ya Kirinyaga county number 20 akirugamira atumia indi kwa ihinda riria ratungata ta chairman wa board ya kambuni ya mbegu na ni wega kuhanda mbegu tugicokania gutwira mundu angikimenya mbegu ino ni ginyaniru atia ni egutwira oguo agicoka agitwira atiriri nie tani ekori na miakeo na riu ni hindi ndaririkana ndaigua 614 toni ndana kimeigua kuria gwitu ni hindi ndaigua oguo teroko oguo ri na kuo kuri mundu uria weko no ungenda kunyandikira no nyandikire ujurie mbegu yakwa nyu kwenda makiria ni twari horo wa mbembe kana twari horo ciothe
mweci tukwaria uboro wacio oria kiuria mbegu kuria yakwa ungienda kumenya ona waru ni muthondekaga asa waru muthondekaga na waru atwanya ndarwa na naroko na meru ko company menyagirira andu ma waru na mbegu cia waru ni njega muno na ni ngoragwa njui tunini ugu njigagua koguo ona ADC ni nyona magika uboro wa waru ino ADC na ni ikoragwa yunite Kenya Seed ni ikoragwa rugamirire 52% icio cia thirikari koguo ni nyona magika uboro wa mbegu cia waru wow na nĩ ma-improvete mũno nĩ ma-improvete mũno na andũ nĩ mararĩ mũcoke ũnjĩre kana na kũrĩa rũgongo nĩ ũndũ wa ng'aragu tũgũcoka twĩkĩte tondũ ũkĩambia nĩ wambire wauga atĩrĩrĩ andũ ahũtu nĩ andũ arakaru na matingĩathĩka na ndũngĩmera tondũ nĩ ahũtu mekwenda kũhũna na nĩkĩo tuga ũhoro wa food security rĩu food security nĩ ũgũcoka nayo tũtarĩrie ũtwĩre nao ĩkwendwo atĩa gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũcimu ndathiĩte tũrĩ nake nĩ tũigana nake wona ciĩhanda wega thaa 2 cia ũtukũ ũgũri wa shares kambuni-inĩ ya Kenya Pipeline IPO rĩu ũrahingwo thutha wa ndukũ 10 nĩguo ũgũre shares no nginya ũkorwo na CDS account wĩna ciringi 900 nĩ ũragũra shares igana rĩmwe iria nĩcio nini makĩria ũngĩgũra na no ũgũre ciringi nyingĩ ũngĩenda o ta ũrĩa ũngĩenda ũrĩa ũngĩhotithio ũtarĩ na account ya CDS gũtirĩ kũgũra shares kũhingũra CDS nĩ ũhũthũ makĩria aria na bengi yaku ona kana stock broker waku ũmũthĩ ndugeterere ndagĩka ya mũthia Kenya Pipeline IPO a future you can share gũkũ nĩ kwa Inooro FM ngwĩhoka nĩ wamĩhinya ũndũ tũngĩrekondi hau gũkũ nĩ kũgeragia mũno mũndũ wa ithera niĩ nĩ nginyire gũkũ kana nĩ ndĩ na itherũ gũkũ nĩ tũkinyire aya mheshimiwa ũhoro-inĩ wĩgĩmaine na wauga giumagara hanini hau daumagara rĩ gũkũ nĩ tũguthũkaga hanini nĩ ndatiga ndoiga ũhoro-inĩ wĩgĩmaine na mũndũ angĩmenya mbegũ ĩrĩa njega atĩa ĩno nĩ njega mbegũ ũmenye mĩtaraga ĩta kwambĩrĩria gwa ũtũũro tondũ ona mũndũ umaga mbegũ-inĩ na mbegũ ĩngĩkorwo ĩte njega nginya mundu ni wonaga ni ukaga karete thina mheshimiwa ya mundu ona ya ng'ombe na niketha tukorwe kuna mbegu njega niko tukorwa tunyitanire na ta KEPHIS tondu nimo mabetwe uboro wa thuthuria na kubetukia mbegu iria ngibuthika Kenya huko na scientists ku aria mathomere wira wa nginya breeding tondu mbegu breeding ya mbegu yambagiria na laini ino igatukanwa na ino igatukanwa no nginya ria makona iria njega koguo riu mbegu njega nikethe menyeke ni njega no nginya tuike verified ni KEPHIS marora yo mona mbegu yo ni njega magacoka riu makamebe certification niketha twitikirwe riu moyaga in kuringana na uria tubandite na iria turamaretere koguo KEPHIS riria maratutetheria gwika uguo riria mara thuthuria mbegu icio turabanda niketha riu tucoke twenderie murimi ni mekera ritwiragwa twikire thiini wa packets iria twabetukirwo iria cia twika certified nayo packet iyo no nginya scratch bena namba etumagwa ya free namba yo no atuma ikoragwa free na ningeragia kwira most farmers mamenye iyo namba ya free itumagwa mathima make sure ni matuma niketha makamenya mbegu yo ithini wa bagitio kana ni njega kana ti njega na to mbegu ya mbembe ni mbegu mithemba yonde ona iria ciendagwo in the cans ta ici cia vegetables ni wagirwo ni kurora make sure mbegu yo wagura ni mbegu verified na ni cokagirwo message ukera mbegu yo ni njega kana message igakwira does not exist ukamenya yo ti mbegu nje iyo ti mbegu njega koguo na uthuthuria ucio ni thirikari
na Kenya CD na stakeholders ni ra cost pesa nyingi muno koguo murimi amenye aragitirwa na aketikire kugitikira tondu ungithio bande ucoke uge ari njuru na ndwakite verification ya ku make sure mbegu yo rabanda kana ni njega ndungiuria mundu koguo to cia Kenya CD koragwo nayo ona cia competitors mito ni koragwo ikirito tondu iyo niyo muburi wa thirikari kumenyerera murimi ku make sure ati mbegu ni njega no mbegu ya Kenya CD ni koragwo ya raithi biu thini wa thoko aya mangi marendia kilo 1 na ciringi 800 ithui kilo 1 twendagia ciringi 300 akwa ni mbembe ya mbegu ntugucoka guku ni kwa Inoro FM muci wotiginotana na ngwire ati mundu wa Ithira ari maundu arahariria ari mohoro maitu cikihanda wega thaa 1 cia hwaini uyu na mamwe ma maria ari namo ni maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank MSME Loan. Ni ati atongoria kurio mekirire kuhingia ciiraniro iria meraniire kuri muingi magithurwo. Mwaho wa mung'ethaniro kuga ni wivangite uria ukagitira kura ciaguo hindi ya ithurano nene cia mwaka ukite wa 2027. Na Kenya kurio mahimbirie thayo na urumwe ihinda-ini riri uteti wa ithurano uthiete na mbere na kuririmbuka. Ni wona ciahanda thaa 1 niguo mundu wa Ithire gukorwo agiuka na maya hamwe na mangi. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank MSME Loan. Ni urabatara ngombo cia gukuria na gutwarithia biashara yaku na mbere. Amukira MSME Loan kuma Cooperative Bank uhote gucokia stoko yaku na ihenya ona gukuria biashara yaku. Muhuri wa biashara ndukendie kindu hatari, yurie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Kambuni ya Sifao Mobility aya neo athondeki nendia a ngari ya Toyota Hilux riu ni marakumenyithia ati ngari to ngari tondu ngari ya Toyota Hilux niyo ngari iria ya iguru muno iri double cab kana single cab ungikorwo nayo thiini wa Kenya. Tondu Sifao Mobility ni marakumenyithia ati riu kwina kiama kinene muno thiini wa Kenya na kiretwo HOC kana Hilux Owners Club. Ungikorwo wina ngari ya Hilux ugurite gwa Sifao Mobility kana no ugurite ri second hand kana no ugurite ri ya importwo we no ingire thiini wa kiama giki kia HOC kana Hilux Owners Club. Ni undu wa horo makiria wigie Toyota Hilux nyitanagira na tabarira ya hagaria ni guku kwa Inoro FM o rucini. Ni waicio riu thaa iria ngukwiraga nicio iratigaria o ndagika imwe guo kana igiri nigetha nake mundu wa Ithira korwo agitutariria riu na njira igwete uria gwatinda miena yothe. Ta imagine ukihotana mukahuro wa besha ni undu tu wa guthikiria ceceni iria wendete thiini wa Changamkia Krisi urehotanira ni undu wa gututhikiriria tu. No muthenya thiini wa show citu ciothe waihuria wahura ciuria wacokia ciuria huthu makiria ciegi ceceni ya Inoro FM ta hinya *236 *2# *236 *2# urumiririe mitaratara na utuike muhotani.
na ciũria icio nĩ hũthũ mũno na gĩũthi gĩkĩ ngwĩra atĩ nĩ kĩrathira mũthenya wa rũciũ waya gũkorwo nĩ hĩndĩ ihinda rĩaku rĩa mũthia kaĩ ũtangĩkorwo ũkĩhũrĩrwo uge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Mheshimiwa Mararĩ na Wangari gũkũ studio nĩguo nani ndĩraiguire nĩ kĩrathira ndĩraikia ndĩracokia ciũria ciothe no warĩ president wa kana bũrũri-inĩ wa Kenya ũkamenya obvious nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta ndũngiuga nĩ William tondũ William nĩ wa gatano na gĩũthi gĩkĩ tigĩtĩkĩrie kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ mũkanie biũ ona ũngĩrĩa ndũngĩona kĩndũ gũkũ na nĩgĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000297 gũkũ nĩ kwa Inoro FM mũciĩ wotugi notana Mheshimiwa na ndagĩka ĩmwe tondũ nĩgetha tũthiĩ tũgathomerwo mohoro mbegũ cianyu mũndũ angĩcienda agũraga athiaga gĩtarĩ kana athiaga kũ tondũ nĩkuo mwĩna obicira nene gĩtarĩ nĩ headquarter no tũkoragwo tũna kila mahali gũtĩ bandu okay ũngĩthi NCPB cionde mbegũ citũ ikũ no nĩ tũkoragwo na suppliers na distributors arĩa magũra registered magũraga na magatwara kũndũ kuonde na gũkũ Nairobi baada ũngĩthi Kijabe Street tuna wabici nene mũno ya Simlo bau gũtĩ mbegũ ũtangĩona ya Kenya Seed ona nginya icio ona nginya mbegũ cia gũkũria nginya irio cia ng'ombe nĩ ũndũ nĩ wamenya rĩu northeastern nĩ kũrathũka mũno tũrenda gwĩka drought mitigation na kũu na tũrageria mũno kũ make sure mbegũ cia indo cia citagwo atĩa pasture nĩ gĩkũyũ ũrĩa ũkuga nĩ ta pasture nĩ mĩthemba mingi rĩu pasture irio ciothe cia mĩthemba ya ng'ombe ikoragwo kũu na nginya all kĩrĩa horticulture na indigenous vegetables na vegetables ciothe ta iu akorwo nĩ nyanya gũcio nginya ciĩtagwa gũcio imarĩtwa mingi mũno cia nyanya imarĩtwa mingi mũno nyanya kuna cio ciĩtagwa nyota Kibosta Crown F1 Novere akwa nĩ kabici kuna cio ciĩtagwa Gloria Star Queen F1 onions kuna yo ĩtagwa Ngobiti na nginya kuna cabbage thiĩte kuma ĩgwĩtwa Chair Lady iyo getũtigĩre hau he Chair Lady cio nĩ Mheshimiwa Wangui wa Ngirĩci Charity chairperson wa kambuni ya Kenya Seed tũgũkorwo nake thutha wa mohoro reke njĩtĩkĩrie mũndũ wa ithira nake atũmenyithie maũndũ ũrĩa maikaire nĩ thaa ĩmwe cihandĩte wega njĩtagwo Benjamin Wangari gũkũ nĩ Inoro FM Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwainĩ Atongoria nĩ morĩtio mekĩrĩre kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire kũrĩ mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa mathuragwo Mohwo wa mũng'ethanĩro kuuga nĩ wĩbangĩte ũrĩa ũkagitĩra kura ciaguo hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte na Kenya kũũrio mahĩmbĩrie thayũ na ũrũmwe ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti wa ithurano ũthiĩte na mbere na kũrĩrĩmbũka. Wache kunyosheana vidole ya lawama. Let us solve the problems in Kiambu County. Hii mjamaa tumeweka kwa kona. So hii jamaa atapitia wapi? Kwe mundu arongete ati okite na ithanwa ati tinanie maita meri ati atinanie mwena wa east na west kirima gĩgũikara gĩ kĩmwe kwambĩrĩria kwaragia ndetoro ũguo ikatũmaga andũ mambĩrĩrie kũhũrwo na tear gas na kũhũragwo na mĩtĩ ta twĩ mboco. Mũngĩthiĩ mũrore mũno ciana irathire grade 7 ciana icio menya onacio i mũciĩ mwana ũcio wĩ mũciĩ kĩrĩro kĩrĩa ararĩra gũtirĩ mũndũ kagĩa thayũ thirikari-inĩ. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. President William Ruto nĩ orĩtie atongoria mekĩrĩre kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire kũrĩ mũingĩ mbere ya mambĩkĩte gwĩka kampeni cia kũmatha kura cia ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Akĩaria kanitha-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Kiambu, Ruto augĩte wĩra ũrĩa mũndũ arutĩire mũingĩ
niguo kamuhe kura cia guthurwo ringi. Na tora Moses Ngigi aratariria Ruto ningi ni uritie atongoria metheme mutugo wa kuorotanaga hindi iria kwagia na thina na ithenya-ini riu mekirire kunyitanaga na gwetha kihonia kia mathina maria meyumiria. President William Ruto umuthi ni aririkanitie atongoria athure ati wira wao ni kuhingia ciraniro iria meranire kuri muingi kuona wira ucio niguo kamatetera kuri aikia a kura. Oho akiuria atongoria kwaga kuorotanaga riria kwagia na thina. Sisi ni wafanyikazi wa hawa watu wa Kiambu na wafanyikazi wa taifa letu la Kenya, si ndio? Na kazi ya Kiambu haribika. Kazi ya Kiambu ikiharibika, sisi ndio wa kuulizwa. Kama imetokea shida, sijui kama tunaelewana, kama imetokea shida pale Githurai, tusijaribu kulaumiana, to solve the problem. Tusiseme ni fulani, sijui ni fulani, hapana. Kuna mtu ya upinzani kwa hii, sisi wote hapa tupo hapa. Sisi ni watu wa serikali sisi wote. Wamatangi ni gavana wa UDA. Simama County ni wa UDA. Sikingara ni wa UDA. Mama Simba ni wa UDA. Ni nani wa kulaumiwa hapa? Tuwache kunyosheana vidole ya lawama. Let us solve the problems that emanate in Kiambu County. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akionekana gutetera onjoria a Githurai aria meriga kumomorerwo ibanda ciao. Pale Githurai, as much as we want the project and we support it and we support you, Excellency, on the project. Lakini it does not cost anything for those gentlemen to come and sit with us. Tunatafuta solution very easy, Your Excellency. Tunaweza kuhesabu hawa watu na kuseme kila mtu shilingi only 20,000 or 10,000 na watu wakae kama wamefurahia. Kwa heshima yako mtukufu rais, ningetaka kuita kama mama this house to order. Viongozi wa kaunti hii waheshimiane na kila mtu afanye kazi yake. Uteti wa Kiambu no unyitire thinga thiini wa igongona ria kanitha kuria president eguthomaga kanitha-ini wa JCM. Atongoria aria ekumanite na thutha makionekana kumuhurira ndefe kumana na tabarira cia uthii wa nambere iria ciri kaunti-ini ino ya Kiambu. Uyu ni mubunge wa Thika Alice Ng'ang'a na Simon King'ara wa Ruiru. Mimi kabla niketi, Your Excellency, nimekuambia nimetembea hii Kiambu. Pahali ambapo kuna sasa shida kubwa sana ni pahali panaitwa Matangine Road ya kuenda pale Kimbo. Tafadhali tupatie hiyo barabara, na ingine inaitwa Darugo Nyashava Road. Sababu ile shule ya taasisi ya kiufundi ule ulitupatia iko nyuma yako pale Katongora. Na umetupatia dormitories hapo za watoto 800 wale watalala hapo. Ino ni ceceni ya Inooro FM Ruiru na ni njitagwo Moses Ngige. Na tugithie na mbere na ciĩgiĩ ũteti, atongoria moho wa mũng'ethanĩro maugĩte nĩ mebangĩte wega gũkagitĩra kura ciao kumana na kũiywo hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Makĩaria gũkũ mũciĩ wa Nairobi, atongoria acio Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i na Martha Karua nĩ mamenereirie ikinya rĩa President William Ruto rĩa kwamũra mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC thutha wa Marjan Hussein Marjan gũtiga wĩra. Na tore Jathan Kamau aratariria atongoria acio ningĩ no makomithĩtie ngero iria cikoretwo igĩtũngio atongoria mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria marĩ kanitha-inĩ wa PCA mwena wa Utawala gũkũ Nairobi, atongoria nĩ maugĩte magatigĩrĩra gũtigĩra kura cikaiywo thĩinĩ wa ithurano kĩa mwaka ũkĩte, kũrĩa kura iria ciothe cigaikio cigatarwo na gũtigĩre wara kana ũici ũgakungio. Mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua hamwe na mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee nĩwe Fred Matiang'i maugĩte matigetĩkĩria mũndũ oro wothe gũgathogaga gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Nimeri iranyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua. Ilienda mtihani na haikuibiwa. Utaiba kura zetu. Hii jamaa tumeweka kwa kona. So hii jamaa atapitia wapi? Weka kura yako tayari, kama huna chukua. Ni makosa kutochukua kura sababu unawacha nchi iende na wahuni. Piga kura, linda kura yako. Hakuna mtu tutaruhusia kuimba kura zetu. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ areganĩte na kwamũrwo kwa Moses Nkuri ta mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC. Kalonzo augĩte nĩ mekũrega na ikinya oro rĩothe rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩa kwamũra mũruna wake wa hakuhĩ ta afithaa mũnene wa IEBC. Umetoa Marjan, mumeruka watu wawili qualified deputy CEOs, mukachukua director Courts Nkuli ambaye tunajua katika petition zetu that is a person who should not be allowed to take over as a CEO of IEBC. So when we
say you will not steal, this is what we mean. We will not accept. Ningĩ atongoria nĩ macokete magokĩrĩra thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa borithi nĩ ũndũ wa kũhũthĩra maabitha a borithi hamwe na mbeũ njĩthĩ kũharagania mĩcemanio ya atongoria a kĩũteti ya mũng'ethanĩro. Nĩ mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya nĩwe Eugene Wamalwa. The regional police commander in Kisumu cannot tell me kujua wale wakora ni akina nani walikuwa huko. Wale watu wamepiga magari ya wajumbe mawe kwa roundabout hapo Kisumu wakavunja vioo. But this senseless loss of life, use of excessive force by the police and the unholy alliance with goons is a total violation of our constitution. Ningĩ Matiang'i nĩ acokete kagwa President Ruto nĩ aremetwo gũthoma na kũmenya nĩkĩ ya Kenya marenda na mũgarũ na ũguo arahũthĩra maabitha a borithi gũkiria andũ arĩa mararuta thirikari yake mahĩtia. Mimi sijui kwamba whether they don't know or they don't care. You look at what's going on in meetings and look at what people are doing and so on. If I was advising this government, I would tell them you would summarize that advice in one word: resounding disapproval. Geri Fatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathan Kamau. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki augĩte marĩ ta atongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũtirĩ gĩturwa o na kĩmwe mekũrekereria kũrĩ kĩama kĩa ODM kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na mĩario na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA nĩguo kĩhote kũingĩra thirikari-inĩ kaimana. Akiarĩ mwena wa Igembe ya mũhuro kaunti-inĩ ya Meru, Kariuki augĩte kĩama kĩa ODM kĩbatiĩ kĩmathĩre iturwa ciakĩo thirikari-inĩ ĩndĩ ti kũmereria mata iturwa iria cinyitĩrĩirwo nĩ atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Aheanĩte mũrũgamo ũcio ro rĩrĩ kĩama kĩa ODM gĩkoretwo gĩkĩhinyĩrĩria atĩ kĩrenda gĩturwa kĩa mũnini wa president kĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ gĩikarĩirwo nĩ Professor Kithure Kindiki. Hamwe na ũguo GK no atĩtĩrithĩtie bata wa ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, akiuga na ũguo ũngĩkĩhotithia gũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza hamwe na thirikari ingĩ iria cigoka. Twoke methe kĩrĩa mekuonana hau, ithuĩ tũtirĩ andũ a leftovers. Tuhana ta mũrũthi wathiĩ gĩthaka-inĩ kũhĩta. Mũrũthi ndũthiaga gwetha gaturu kana mbĩa. Mũrũthi ũthiaga gwetha zebra ĩrĩa noru wega piũ. Na ithuĩ tũgwetha ĩrĩa noru wega piũ tondũ nĩ tũgũsupport Dr. William Ruto tamu ya kerĩ. Gũtirĩ gĩtĩ ona kĩmwe tũkũrekereria. Ciothe tũgũikara nacio na twĩtie ingĩ tuongerero. Kana ciana cianyu ta John Paul angĩtuĩka waziri agoka hana bendera akamũrutĩra wĩra wega. Ithuĩ twamwenda ikare ũguo. So tũgũikara thirikari-inĩ nĩgetha to protect andũ aitũ a kĩrĩma gĩkĩ gitũ, na kĩrĩma gĩkĩ gitũ tũraugire tũtigwĩtĩkĩra gĩatũranio ona hanini. Kwĩ mũndũ araugĩte atĩ okĩte na ithanwa agĩtinania maita merĩ, atĩ atinanie mwena wa east na west. Kĩrĩma gĩgũikara gĩ kĩmwe na nginya 2027 tũgakorwo thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa ũrũmwe witũ. Tugitigana na icio cia ũteti rĩu tũmũrĩke ingĩ kũrĩa thikabu a kanitha wa IPC mwena wa Narok na Thika hamwe na atongoria ikĩro itiganĩte nĩ morĩtie Kenya mahĩmbĩrie thayũ na ũrũmwe mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte ũthiĩte na mbere na kũrĩrĩmbũka. Na torĩa mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgu aratarĩria, atungatĩri acio maugĩte nditimũrano iria ikoretwo ikĩonekana gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũmĩrĩri a mũng'ethanĩro no irehe njatũkano nene gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthikabu wa IPC kaunti-inĩ ya Narok Dickson Orengo Itiko akiuga nĩ wega Kenya makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kuhunjia thayũ hamwe na gũikarania na ũrũmwe. Tunasema Kenya tunahitaji amani, Kenya tunahitaji baraka, tunahitaji kila mtu tuweze kuwa cohesive. We need to love one another, we need to consider one another, even the temperatures. We need also all the politicians to work for the people and everybody to consider everybody that is important. Let us be tolerant to one another. Mĩario ĩrĩa tũgeretio nĩ mũndũ na ndagĩtarĩ Wilson Muchai, mũthikabu wa IPC Diocese ya Thika Giant. Kia bũrũri ũyũ ũngĩthũka no ithuĩ tũngĩthũkĩrwo. Ũguo twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ bũrũri ti wene nĩ witũ na twagĩrĩirwo nĩ kwaria ũhoro wa thayũ. Na maũndũ marĩa mothe tũrathiĩ tũgĩtuhũkaga oro ũguo makuga andũ mena thĩna, andũ mena kĩ, na andũ maikaraga thĩ makaria nigetha makaka map na solution magathondeka bũrũri wao kagĩra. Muchai akiuga maũndũ marĩa mareyumĩria hĩndĩ ya mĩcemanio ya mũng'ethanĩro nĩ maũndũ mangĩtũma bũrũri ũgũmĩrwo nĩ ngũĩ hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. Ũndũ ũcio nĩguo gũtũma bũrũri ũyũ ũthũke tondũ twagĩrĩirwo nĩ kwendana, either we opposition kana we wa kĩama kĩrĩkũ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩendana ithuothe na tũkĩaria na mweri ũmwe tondũ bũrũri ũyũ ti wao na ti wa arĩa angĩ, nĩ witũ in general.
muno na ciana citu uguo kwambiria kwaragia ndetoro uguo ikatumaga andu mambiririe kuhurwo na tear gas na kuhuragwo na miti tatu iboco twagirirwo ni guikara wega twendane na tuikare twina wendo thiini wa ngoro citu. John Wakafomwa wa atongoria kiama kia Jubilee na kege kumithia atongoria aria marokirira uria wari mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ati niwe uraruta mbeca cia micemanio ya mung'ethaniro. Hindi iria Muigai abandagi Raila ri matiaririe riu ni igenyo marageria kumuigirira na uhoro ucio ni uraturakaria muno uhoro ucio wa kuga ati ni urabandi ciama sijui nini koguo acio marageria kuingira Uhuru tene mekuhinga bengi ciake magire gwiciria muno makiingira Uhuru na ithuĩ twikuo na nitumurugamiririre ni ithuĩ ne Jubilee na niwe mutongoria witu tutikwenda kuigwa kiingirwo ni mundu ringi. President candidate witu egukorwo Matiang'i tukumusupport kinya na mbia ona no twike harambe koguo guti mundu agirire kuingirira Uhuru ati ni ara support kiama o giothe na mbia ye ni mukenya ta Kenya aria angi na ndagirĩtio gwĩka siasa. Ngiripotera muciĩ wa ũtugi na Inooro FM rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Tugithie na mbere na ndeto ingĩ. Muciĩ wa ũtugi Rĩu tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mahũthĩrĩre wa mbeca cia mũingĩ thirikari-inĩ na Kenya nĩ mokĩrĩire atongoria thirikari-inĩ arĩa makoretwo makĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũru rĩrĩ namba nene ya Kenya mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na arĩa maranĩirie na mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa nĩ matĩtĩrithĩtie bata wa mbeca cia mũingĩ kũhũthĩrwo wega nĩguo kũgacĩrithia honge cia bata ta rũhonge rwa gĩthomo na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ. Mũingĩ ũthiĩte na mbere na kũruta atongoria mahĩtia nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ makĩenda kĩgĩna kĩu gũtũmĩrwo na njĩra ya kũguna mũingĩ no ĩndĩ ti mĩcemanio ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ cia mũingĩ kũrora mabata mao. Nĩ marahĩtĩria mũno Wanjikũ tondũ wa rĩrĩ mbia icio ti ciao nĩ cia thirikari na thirikari theti ithuĩ. Wewe umekuja unataka usikizwe, unasikizwa na nani? Na kuwa hujatengeneza zile barabara ama direction zile zote zinatakana wale watu wakuwe hapo wakusikize. It is high time all our politicians, the stakeholders of like government, they should all be considering such things. Naitwa Sumboyo. Lazima tubadilishe taasisi za kiserikali ndio ziweze kutuserve. Lazima sisi wenyewe tujiingize katika mapambano. Mendekithĩtie bata wa kũrũmĩrĩra watho wa bũrũri hamwe na kwagĩrithia honge ta cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na kũrũa na ng'aragu mbere ya kwarĩra mĩcemanio ya ũteti ĩrĩa tũrorete gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mũngĩthiĩ mũrore mũno ciana iria irekire grade C irathire grade 7 ciana icio menya onacio i mũciĩ mwana ũcio wĩ mũciĩ kĩrĩro kĩrĩa ararĩra gũtirĩ mũndũ kagĩa thayũ thirikari-inĩ. Tarĩu ithuĩ ona no tuge atĩrĩrĩ basarĩ icio iraheanwo rĩ itirĩ irakinya ona ndagurĩ na arĩa maraheo tũraigua ndĩndĩ Nyoro gwake rĩ cukuru rĩ nĩ 500 na ithuĩ tũroria atĩrĩ ona gwitũ gũtigĩũke gũtuĩke 500 ena cukuru 165 na kũu ũguo arahe mbeca 500 ndagurĩ tingĩtua gũtara cukuru iria ikuo ona itikinyĩte 20 tũtigĩteithĩrio ciana na mbia ici iteithie. Ũhoro ũyũ ũkĩte o rĩrĩ mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere na kũruta thirikari-inĩ ciĩko cia ungumania andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Akenya aingĩ magĩthiĩ na mbere na gũcakaya ngarama igũrũ ya mũtũrĩre gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca cia bũrũri cikoretwo ikĩhũthĩrwo ũru nĩ atongoria kũgerera ng'endo ndaya mabũrũri-inĩ ma nanja hamwe na thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũthũri wa mathabu ma mũingĩ Margaret Nyakang'o augĩte kaunti iria itororoketie na mahũthĩro ma igũrũ ma thabarĩ icio nĩ Busia, Bungoma, Machakos na Embu, akiuga atongoria kaunti-inĩ icio makoretwo magĩcera mabũrũri-inĩ ta Uganda, America, China hamwe na mũciĩ wa Dubai. Mwandĩki Francis Madi nĩ aratarĩria. See elements of too much foreign travel and in a sense what that means is that we are encroaching on those resources that we should be using for development. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya magĩthiĩ na mbere na gũkaya na gũcaya nĩ ũndũ wa ngarama ya maica kwambatĩra. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca cia bũrũri cikoretwo ikĩhũthĩrwo ũru mũno makĩria kũrĩa atongoria a ikĩro ngũrani thirikari-inĩ nene na thirikari cia kaunti makoretwo magĩthiĩ ng'endo ndaya mabũrũri-inĩ ma nanja oro hamwe na thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na mũthũrimi wa mathabu ma thirikari nĩwe Margaret Nyakang'o oigĩte kaunti iria itororoketie mũno na mahũthĩro harĩ thabarĩ ici arĩ kaunti ya Busia, Bungoma, Machakos na kaunti ya Embu kũrĩa magavana macio hamwe na MCA makoretwo na ng'endo nyingĩ mũno na kũrĩa Nyakang'o oigĩte makoretwo magĩcera mabũrũri-inĩ ma Uganda, USA, China oro hamwe na Dubai. I was lucky to go to Turkey last year on an ISPAC trip. The whole room was full of Kenyans and was being facilitated by a Kenyan. So what do you ask yourself? Why didn't these people sit
in Mombasa and have a Kenyan facilitate them? Did they have to fly to Turkey, to Istanbul? Margaret Nyakango agithii na mbere na kuga gicunje kia mbere kia mwaka wa githirikari wa 2025-2026 thirikari cia kaunti ta kaunti ya Bomet yahuthirire ciringi milioni 38.52 harĩ thabari cia gũkũ bũrũri-inĩ na milioni 17.88 harĩ thabari cia nja wa bũrũri, nayo kaunti ya Bungoma ĩkĩhũthĩra ciringi milioni 20 harĩ thabari cia gũkũ bũrũri-inĩ, nayo kaunti ya Busia ĩkĩhũthĩra ciringi milioni 47 harĩ thabari cia gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti ya Homa Bay nayo yahuthirire ciringi milioni 36.8 harĩ thabari cia gũkũ bũrũri-inĩ. Nyakango agithii na mbere na kũruta mũkana akiuga wona thabari ici ciathiĩ na mbere ciaya gũkunderia kĩgĩna gĩũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. If for several years we continue doing less and less of development, then definitely we are affecting the chances of creating jobs or even industrializing our country as we would like to do. Requisitions under Article 223 are not illegal. Adoine ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ya kĩmera ĩrathiĩ na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi nĩ morĩtio mekĩrĩre kũgũra mbegũ iria hĩtũkie na iria ikinyanĩirie ikĩro. Nĩrĩtana rĩkĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya thirikari ya Kenya Seeds gũkũ bũrũri-inĩ wa Ngoi wa Ngirici, akiaria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe, kũrĩa ũrĩtie arĩmi mathigithage karatathi karĩa gakoragwo gabandĩkĩtwo bagiti-inĩ kana mĩkebe-inĩ ya mbegũ, magatũma namba iria ciandĩkĩtwo kũringana na ũrĩa mathĩrĩirio nĩguo makahota gũkũrana mbegũ iria marahũthĩra kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro. Mbegũ njega nĩketha imenyeke nĩ njega no nginya ĩtuĩke verified nĩ KEPHIS. Marora yo mona mbegũ ĩyo nĩ njega magacoka rĩu makamĩbe certification nĩketha twĩtĩkĩrue rĩu moyaga kũringana na ũrĩa tũbandĩte na iria tũramaretere. Koguo KEPHIS rĩrĩa maratũtetheria gwĩka ũguo rĩrĩa marathuthuria mbegũ icio tũrabanda nĩketha rĩu tũcoke twenderie mũrĩmi mekĩra rĩtwĩragwo twĩkĩre thĩinĩ wa packets iria twabetũkĩrwo iria ciatuĩka certified. Nayo packet ĩyo no nginya scratch wena namba ĩtũmagwo ya free. Namba ĩyo wona watũma ĩkoragwo free na nĩngeragia kwĩra most farmers mamenye ĩyo namba ya free ĩtũmagwo mathi make sure nĩ matũma nĩketha makamenya mbegũ ĩyo ĩthĩinĩ wa bagiti ĩyo kana nĩ njega kana ti njega. Na to mbegũ ya mbembe nĩ mbegũ mĩthemba yothe ona iria ciendagwo in the cans ta ici cia vegetables ni wagĩrĩirwo nĩ kũrora make sure mbegũ ĩyo wagũra nĩ mbegũ verified na nĩ ũcokagĩrwo message ũkera mbegũ ĩyo nĩ njega kana message ĩgakwĩra does not exist ũkamenya ĩyo ti mbegũ njega, ĩyo ti mbegũ njega. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
matunda mega Nairobi muturagio ni kanda cia migunda Nairobi muturagio ni kanda cia migunda kanda cia majamba mwanake otindaga wabici wĩra-inĩ mũgwanja yakinyoteng'eraga mũkawa-inĩ ũkerwo uge kĩrĩa ũkwenda mũkawa mũkoigo heo ngima nyama na kacimbari Jumatano na Jumamothi gĩgĩathĩ marigiti nĩ tene tondũ nĩyo bengi yakwa ĩciri thoroko na waru na nyanya ndatwara marigiti nĩnũkaga na mbeca tigane ithuĩ kanda cia mĩgũnda thoko na waru ona matunda mega Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda mwanake otindaga obici wĩra-inĩ mũgwanja yakinyoteng'eraga mũkawa-inĩ ũkerwo uge kĩrĩa ũkwenda mũkawa ũkoigo heo ngima nyama na kacimbari Jumatano na Jumamothi ndakwĩra Wainaina wa Kĩandege rwĩmbo rũu nĩainĩte Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda Jaleba mamũtũteithĩtie mũno nĩtwagĩrwo kũmũhe gĩtĩo mũno ĩndĩ na niĩ ngwĩre haha harĩ kaũndũ kega na kaũndũ ga bata nĩnjikaraga ngĩendaga kũgayana nawe maũndũ marĩa mega marĩa mangora gũkũ tondũ we wĩ wa mũciĩ hati harĩa ciĩragwo atĩ wakora makĩaria makira kana gwakirwo ciaragio cararũkũ nĩgetha ũmenye na amu we wĩ wa mũciĩ ũyũ Tũrenda kwaria ũhoro wa ũgũri wa shares kambuni-inĩ ya Kenya Pipeline IPO rĩu ũrahingwo thutha wa thikũ 10 nĩguo ũgũre shares no nginya ũkorwo na CDS account wĩna ciringi 900 nĩ ũragũra shares igana rĩmwe iria nĩcio nini makĩria ũngĩgũra na no ũgũre nyingĩ ũngĩenda na ũngĩhotithio ũtarĩ na account ya CDS ndũngĩhota kũgũra shares nĩguo kũgũra shares hũra *483*816# o rĩngĩ rĩenda ũhihinye *483*816# kana ũcerere kpcipo.e-offer.app kũu nakuo wagera nĩ ũgũkorwo ũgĩkinya kũu gwa kũgũra shares kũhingũra CDS nĩ ũhũthũ makĩria aria na vengi yaku ona kana stock broker waku ũmũthĩ ndũgeterere ndagĩka ya mũthia Kenya Pipeline IPO a feature you can share nĩ waicio irehanda thinacara na ndagĩka 26 nĩ kuga niĩ na mheshimiwa Wangui wa Ngirici chairperson wa board ya Kenya Seed Company twatigia ndagĩka 33 haha twehere gĩtĩ-inĩ gĩkĩ na tũrehoka atĩ nĩ ũgũkorwo wataũkwo wega nĩ ũhoro wa mbegũ ici tũrabatara mheshimiwa rĩrĩa ng'aragu yoka nĩ twagĩrĩirwo kũblame kambuni ya Kenya Seed kana twagĩrĩirwo kuona ta mũtarutĩte wĩra rĩrĩa twagũrwo nĩ ng'aragu ima nĩ giritanagio mũno no ũhoro wa riũa na kwaga mbura rĩu mita mingĩ riũa na mbura mbura no ĩkorwo ĩ nyingĩ na ĩthũkie irio na mbura no ĩkorwo ĩ nini pi gũtarĩ ningĩ irio ithũke no nĩ njugaga kũ indo ciĩtagwo kĩndũ gĩtagwo mitigation na kĩthũngũ gĩtagwo mitigation nĩ ndũĩ na Gĩkũyũ tũngiuga rĩrĩ kurugama gũteithĩrĩria kurugama gatagatĩ gũteithĩrĩria kũ maũndũ mingĩ mũno ma gũteithĩrĩria na nĩkĩo ta rĩu wonaga
tari uboro wa agriculture ni devolved ukoragwo na county ni ketha akorwo ni tuboro twa mai no muona ni uboro wa kindu gitagwo ararai na ararai ya kiria uboro kuria ni gwikirira anduma area yakwa kumai water pans irrigation rapid response riu ukorwo baririe akorwo ni ta mai ure mai magikinyo migundani ni ketha akorwo ni mimerere akura itikome na ku make sure ni wakinyanithiria within the time span kana mai ara marendeka milimita ira irendeka cia mai ndirenda gutuika technical muno no ni tugaga still company no njuge itiagire no kumbrimwa tondu nake muguri nikyo ngugaga nawe bende wathi kugura mbegu bena nambe ikoragwa 13 ikwa 1369 I think ikoragwa 13 something na nambe yo ni otwiragwa atiriri utume ucokerwe wona wa scratch wona watuma wacokerwa wona mbegu ni njega riu nawe ikoragwa 1393 1393 ni free SMS na ikoragwa ya KFC tondu nimo magarantiaga quality tondu nimo maturora then ungituma umurimi na wone teo ni wagire no complain immediately niketha nayo company ya mberore kana kuna mbegu ingikorwa fake o company ira akorwa ingikorwa singiritwe na ritwa riao tondu mitu nayo yoyaga mbegu ciayo kana kauruta kuria yaruta igekira maratathi-ini manyu mita mingi ungigakora supply iguru I mean demand iguru kira supply no nginya mitu nayo ingirire ni undu wa ngapu yo no mamitigitaga ngapu mitigitaga uru nao makanyarira arimi tondu tutikota kugia na magetha mega riu kogu ni wagirire no gutuma na mbeo niketho make sure wabewa mbegu ira yagirire na nikyo Kenya Seed turugamirire oboro tukuga atiriri reke tu make sure ni twaruta wira na arimi na maruta wira nithui metikire kuribota bindira wanyita mbegu itenjega na korwa mbegu yo ikiritwo bagiti-ini itu niketha tubote kurumirira tumarumirira na tukanyita andu kwa andu nginya menjera riu ni undu wa ndeto icio cia mbegu iria itenjega acio ni maikare kuu ni mendete gutunina tariu ungirora tariu uboro wa mbegu icio unjiriria tariu thirikari irathi kugira ugakora Zambia ugakora ni mitigation te ongwirire ya difference ya 30 million kilos ira ibotha ici riu tuna 45 kogu difference ni 25 kogu thirikari no nginya ingire gatagati otherwise ni ugakora kiria kiambata mbei ya ngima ikithiguru na mbei ya indo ikithiguru ona gutuika mbei rimwe ni dictatagwa ni undu wa maundu ta maguta na maguta ma fuel maguta energy ni dictator ni maundu mingi including uguga oboro ariri riwa ringi ukari nene muno tariu ni kioro na Kenya maruga ni meko import tondu ni maramenya kuna riwa rinene muno riguka no andu ame ukora mabandite tha ici kurura tene ni makabota guketha ni ku andu makwa late planters na kuna undu ndirathomireria ndathire na guku mwena wa Trans Nzoia andu acu ni mabanda rimwe nginya bakuwe wiki igire kana ithatu mbere ya mbura mbura giuka already mbegu ni enyitirire kuria rungu tondu kuria riu ithu tugikuria akoni ta mbegu mbegu ino ya kubanda ya tariu ya mbembe for example ukoragwo oboro wa magegania mbegu ni ikoragwo na mutumia na muthuri niguo tondu ikoragwo muthuri umwe arafu raini thathatu cia mutumia arafu kuna raini ingi imwe andu ya muthuri na riria ndirathire Kenya Seed kaundu kaundu kaga ni hindi ngondo ya igua muthuri na atumia atandatu niketha riu ni athatu tondu mwena uyu na muthuri umwe raini imwe ya muthuri mwena uria ungi kuna raini ingi ya muthuri then ithathatu gatagati cia mutumia ni undu wa pollination niketha riu ibote kubeana iyo niyo itagwa mbegu na mbegu yo riu riria twikite ogwe ni tubota riu tukia harvest ya muthuri niyo yambaga gwikate yambaga kurutwa alafu riu ici cia tumia igatigwa niketha igekate igoko harvestitwe igacoka kuthiri gutwika mbegu yo yakinya kuria gwa kumithia ni tumithagia niketha itigakue tugatigai na moyo tondu mbegu i moyo na moyo ucio wa mbegu ni baria ni urikana aria tuga monocotyledon ni dicotyledon abagakorwo abagatagatika mbembe kogu twathomire na mbembe na mboco ndwagire ni gwikate ni kunyibi kubetukia
heat urugari makiria ya degree sigana more than 14 between 14 and 13 yo ikaraga imoyo by the way when ndetwa ni arimi kure kithini kure factory ingikara muno nayo ingikara muno ngonia ni meraga ingi mino wiki mone meraga likubera koguo tukwanda wira mwingi muno tari bindi no ya maketha bindi turaketha riu mbegu cia gucoka kwendia na riu nguga murimi ni agirirwe ni ku make sure ni aramenya thairia agirirwe ni kubanda na angibanda mbere banini niketha mbura ikore mbegu yaku mugunda then ugukora umurimi safe no gukira murimi uria akabanda bara mwizo mbura thiangite na no kwa yatigire mithenya 3 ndungi ucoka kuga ni kampuni ya kuthukiria tondu kampuni ni ageria uria ingibota akorwo ni mundu wa Highlands ni ageria kubanda mbembe cia 6 series tondu 6 ni kuga ni andu ame at etagwata altitude yao above 600 na mwaya ma 5 series nina guku muno Mount Kenya guku korwo kwa bit medium gwitagwa medium kiria gatagati gite iguru 500 series ugacoka ukathiri uta na guku mwena we Kamba ku mwena wa Embu ona mwena mwe wa Mwea gwito tuga mpande na ino itagwa DH04 na DH02 andu mama mbatana magikuruka tukamabe pwani hybrid ndu isu ni mbembenderi mboso njega muno gwito na tari simlume na mboso njeru marathondekire ile yani ma improve maramita kazuri mboso ni njega muno nginya na thuri tondu ina iron ina maundu ina indo iria muthuri aranini arabatara ni undu wa maundu matiganite ni undu wa population itu itikathuke na andu mago kugwitho ndira andu mago kugwitho Mount Kenya tuna problem turanina population nevenya na andu mangi no kuongerera ni rukano rukaiguo na ali andu mitu metekira kuria mboco ya kazuri ya kuma Simlo niketha mabote kugena mandaso kwaja riu haha bebe wauga ati muthuri ni umwe na atumia 3 atumia 3 hau hangenia muno tondu na ukorwo niguo gutarie guku gwitu mutienda kuigua kaundu kana kurota aya hari mundu wi haha urauga atiri kethome tugike Kenya Seed ne kuruhanite na East African Seed asa nikio njugire tukoragwo na company magana Kenya iria iproducaga seed koguo kuna nyingi mithemba mingi companies iria iproducete no mbegu ya Kenya Seed ithomaga either Simlo kana Kenya Seed no ni tuna in the region tuna companies ingi Kenya Seed Rwanda itagwa Kenya Seed Rwanda tuna Simlo Uganda tuna Kibo Seed Tanzania no itu no ya Kenya na kuna ni turavingurire DRC dira kubindi njirigite kuthi DRC ku launch company ku na ku ni maragura muno na riu tuthiite Zambia ku rigwo tubakigira ni marenda mbegu itu juri atiriri mweshimiwa undu mwarika kuhingura na kure ithwe ni mbegu tuiganitie mbegu ni tuna company nyingi turenda kuga atire turenda gutua region yetu ike secure na still commitigate ni undu wa riri muno tari Zambia urona turathina ni Zambia na ni thirikari ratwitire ya Zambia na Botswana irugo marenda mbegu ya Kenya Seed tutware ku ni undu wa ndui tondu yao ni mathukirie mbegu ciao ni mathukirie biyo makigena iria mwitaga GMO yes na isuru ni cionaga riu mbembe iria muga ni nyingirire muno thiini wa science yayo ni nyingirire muno no ino ya guku gwitu tumita conventional hybrid ni ria ya gitene tukamemenyerera kira twikite no kuthengia mirimu na kuthengia uboro wa kwenda maybe mai mingi nikethega twika kindu gitagwa drought resistant na Kenya ni kwa na andu mogi muno na nikiorona Kenya Seed nitubotete ukorwo na mbegu imwe itamburitwe region wise na company ino no ngwire ingimenyererwa na ikurwe wega ni company ingi kwa ina ni ukira Monsanto. Wow. Aya gwito ni maua ithu twagirwo kuria mbegu ihana atia etagwo Kaburu Eliphas Kaburu amenye kwao ni Highland ni kundire ta kule ku above 600 na kuni ngukwira ni 6213 ni duaga wega muno ku neno 629 no eduwega
bena 624 no nduwega muno ku ona 620 ni njega muno niguo kuringana na urenda kana ni urenda ni wengia ni tuka kira ni buthagirwa ya syringe itagwa atia mu kira mu kobokobo uyu muti stem ya mbembe ni ndiruga ni buthikaga mubebe tuitaga mubebe gwitu tariu guku kambuni ya Kenya Seed kuna ile tuthondekete wega muno tukathondeka ina we mbembe o matariu ino itagwa 628 629 nayo 6213 mbembe ni umaga mbembe ike no stem usimu mbembe ugatigwa wa green ke thoti na ngirie ng'ombe ukathondeka syringe koguo ni turageria muno kuthondeka mbembe ikomaga mbembe ike no mustem usu ugatigara u andu ni ndu wa ng'ombe ibote kuria hindi imwe na mucwe mwalimu mucwe na ikaraga akiuragia muno ri president wa bũrũri William Samoei Arap Ruto ni augire nigetha kunyihia garama ya irio cia ng'ombe ri ni ekurehe mbembe cia gathirikari nigetha tutige gucindana andu na mahiũ kuria mbembe ici ingĩ inyue mutihotete guthondeka mbegu andu mangirima irio cia ng'ombe iku cia pasta tunacio nyingi muno guku na kuna andu marairima nginya icu cia yaro tunacio cia irio cia ng'ombe ni Kenya Seed tunacio na muthamaki akiuga no tugirire na guku kana ni kurima tutarimite wega ni kurima tutarimite wega na nikio ndirakwira atiriri githondeke itho tariu tura encourage andu metikire kurima icu riu tureta pasta tariu kunginya millet no itikwa millet ya bio ikwa millet ya ng'ombe kucio ithondekwa cia ng'ombe different ikoragwa imaritwa mingi ma kithungu ni barande ngigwa na gikuyu mjite na gikuthungu tu tena ko cio mithemba mingi muno cia ukorwo ni cia kuve ng'ombe irio cia ng'ombe kogu kire gikite ni atiriri andu ni turamenyerete muno kuguragia o irio cia andu riu tukiuga boro wa nyeki tukiuga boro wa riu icu tureta pasture icu mithemba ya billet cia ng'ombe na mithemba riu ya kathirikari andu mingi batiramenya no tha ici andu ni marakuria tondu by the way ni wira ona mbeca nyingi muno andu marakuria nginya kiria nyamu ino itagwo Boma Road ni wira ona mbeca nyingi muno iria yatwarana guku kiria North Eastern ni undu wa ng'ombe koguo andu mangimenya kurima urimi to kurima tu mbembe cia kuria no wicirio nawe urimire ng'ombe ugurage mutu tondu gwa kurithia kurathi kunyihite ri nigetha riu no wacio arithia a mahiũ ri na riu tumathondekere irio matikae guthinikaga tondu ndirigwire munga agithoma haha ngaigua ati mundu urari na mburi 1000 atigitwo na 20 very sad ni uru muno ti uru muno na thina ucio riu ukoretwe ku tariu ni ndirone nginya kure gwitu Mwea ndirona andu riu nginya mabuti ma mucere matinangia makendia ni kuga atiriri twambiye kumenya atiriri biathara tene nyeki twatinangagia gacoke kabebuga no riu biathara twikite nginya ya nyeki anything kindu kionde kiarikia gukura mugacoka mugakithondeka wega ikari package ikathi ikendo ici ya ng'ombe riu no nginya tumenyerere nginya ndu nginya ndawa iria turekera thini wa mimera ni undu riu wa kumenyererwo na ng'ombe itegeke atia itekathi kurwario nicio ucio ni undu ungi mwega warehe wigi uhoro wa ndawa ni tugiyekire muno inyue na inyue kono mwathondeka ndawa ni murathondeka mbegu njega ri na ithui arimi tugacinina na ndawa ri mutingihota kuma na kaundu mungitaraga arimi ndituramatara kuna agency ya thirikari ino itagwa ino ya Pest Control Board andu aya ungirora ni mageretie muno na ndawa cionde iria ciendagwo thini wa Agrovet ni ciagirwo ni kubukorwo ibetukire ku na ikathimwa na turakirwo kwina ndawa itahuthagirwo Amerika kana maburi ma Ngeretha ithuĩ tuhuthagira itunine ngwire ona arimi rimwe ni mareka ati ni marathukia wira tondu ni marathi kuna tutao turendua nyomba cia andu ukathi wakora ati ndina ndawa ya Tanzania ni roraga ati anga kigunyo kiriku anga ni ratuma nyanya ciirwe nevenya ni wona riu ugakora mundu rathi ati takuria kwani mugiagwo ni ndinoho ukigwa riu ati ona kuna ndawa rumba Tanzania no riu nona etire nduka mundu akathi kumigura kwa mundu nyomba ndawa ici tabetukitwe ndirageria kwira arimi ni twiraga arimi ona ria turathi tondu ta Kenya Seed ni tu provide ona extension services tukabe arimi mathomithwe niketha akerwo atiri ndukabuthire ndawa kiwango kingi betuka kina tondu ndawa iyo no icoke kana ndukabuthire ndawa after mumera wakinya bandu bana tondu uthiete gukethwa andu makari kogu tumabeaga advice yo muno riu
it's up to the kiria njuga no nginya murimi onake agie muto tondu no abake ndawa tuge tari ni murimi wa tomatoes murimi arima nyanya arike kurima nyanya naenda gutengeria thoko no kwari arona ici cinge ibakubi kumira mbei igwe agoka akabubira ndawa pa aticiirwe na wega rucio ikore ithoko let me tell you nyanya yo no ithie kore mwana waku na irogi egoka tokore gukura na ithu tokura gukura nduga tokugura tu so ndukane siria atiri mundu ungi akuthi kuria yabota kuthi ikore o mwana waku ndikukwira weka wega niwe weka rumirira mawatho aria mekiritwe set out rules ukarumirira kabora tondo no urimi o mawatho rumirira mawatho acu kabora niketha by the time urathi kwendia kindu thoko urendia kindu gigutethia andu mwire kina gigukumbe binya wa mwire nawe gikupe mbeca wikire mubuko bau ni tukatethania na muthemba ucio. Haya ni mbembe ku njega biu ya kuhanda guku Nyandarua? Nyandarua ni gukuringana niku tondu still ona Nyandarua kuna kundu ku mbebo nyingi muno na kiria tariu ungiuga Nyandarua ba Kinangop no na riu ndungibanda mbembe ya Kinangop ti ungibanda na kuria wabetuka kiria umite ya Nyeri itagwate Ndaragwa ndungibanda mbembe imwe ni different Kinangop kubanda 6 series 629 6213 624 620 na kuna ko umwe no zungi ukubanda ici citori cia Kirinyaga 513 I mean 513 520 534 533 Haya beja hiyo saa yako iko nyuma kajugire ni thaa cigana ukoni ni hetirie no ukoni ni hetirie tariu thaa ici irakiuga ni thaa itigite ndagika 16 ihande thaa igiri rora ringi unjire kana ni yahitia how many years can seeds be varied before expiry ni Felix Kiarie? Mbembe okay mbembe ingimina miaka 2 ungirora mbagitini na ikoro yandikitwe expiry tondu nayo no expire ingikara muno no ni kuringanaga na conditions yora igitwe tondu ikoro igitwe na condition ni njega mbembe no isoka gwa ringi kefis ikathimwa ringi yabe tugua igekwa kiria test ya gukura ni thiaga ikabandwa ringi mathia makabanda makona kana ni gukura then igatuika ni yabe tukua no igikorwa itina betuka mukero rotio yonde ithie bibwe ni mane nguhititie akorwo arauga na ni njugire ni thinacara ri matingikorwo mahititie ndingikorwo ati no ni mwega ni ndetekira mahitia na ni nguhoya thinjo murithi Shema Guka Digital kia Mutwira Kirinyaga Salimia Muhesi ni wageithio muno Felix Kiarie twi mitambo-ini thengio hai Wangari geithia Madam Girishi ni mwaniki wa Muturiku Madibe Omukurwa-ini ni wageithio ni mundu wa kuma Mukurwa-ini ndaketheka muno Benjamin na Wangirishi gwitu ni gwa itunguru ni muri mbeũ ya itunguru ni ngobiti ni ni wakuma watuka kuria Nyeri ni muri mbeũ ya itunguru mbegu nyingi mo cia itunguru ni cio cia Simlo na nginya imwe ikoragwo riu cia kuma cia guku loko na gucingi cia kuma nja kuringana na mundu kiria kwenda no ni ukubewa advice accordingly tondu ona cio ni independaga na ndui na climate uria biana tariu climate irathi gicenjagia gucenjia ni turathio ni tukimprovaga na kogu mundu ni agiro ni kuria advice tondu ungithi woete uthi ubande no icoke gitunguru kia gukube yield ya kuigana magetha manyibe kogu ni important ona ukithia kugura nigu nduga nitubeanaga advice na gukoragwo na andu ku ndukani citu na aria matwendagiria ni makoragwo mena umenyo wa kuigana mundu andu akirinyaga ni maingihire muno na turari horo wa Kenya Seed Company kambuni ya bururi mugima etikiria andu aria angi nao andu akirinyaga twitikiria ona andu aria angi nao morie ciuria indi no wakuma mwe arauga ta muri horo wa ngunga riu ni twari horo wa ngunga ni ikire mbegu murathondekai kana indi mwire tu agiteithika atia tondu ona yo kiri waku agiteithika atia ni mugiagwo ni ngunga urimi ni wa mwe wa mucere kana ngunga ni riri
fall armyworm. Fall armyworm ikoragwo rĩrĩ ikoragwo mbembe-inĩ. Ikoragwo mbembe-inĩ. Na nĩ arakĩmenya. Thengiũ mũno Kĩnyua. Thengiũ Kĩnyua. Na ĩyo nayo ta rĩu mbembe na ndakwĩra ya 534 na 533 turutĩte nĩ ũndũ wa purposely. Mũno indo ta icio ta fall armyworm tũbotete ku improve ũndũ itangĩnyita mbembe icio. No nĩ gũkoragwo kuna ndawa ici ibetũkĩtwo nĩ NCPB iria wagĩrĩirwo nĩ kũbũra mbembe ina ngwĩciria wiki cigana 6 ukabũra nĩ ũndũ wa kũmenyerera ũhoro ũcio wa fall armyworm akorwo nĩyo ĩtagwo ngũnga. Thegi mũno Mwangi wa Kĩgoco we nĩ wacokerio kũrĩa ũhoro wa Nyandarua ĩndĩ Nyeri andũ a Nyeri tũhande mbembe ĩrĩkũ? 624 by the way nĩwe kaga nĩ kũria kau kuma rĩrĩa ndathire Kenya Seed nĩ mbotete kũrete nginya seed villages nginya nĩ ndasmairo na Nyeri nĩ mwe ndekire wega gũtumwo kũ nĩ ũroneka ũkenete mũno. Nyeri nĩ tũrathondekire seed villages nĩ tũrakũria mbembe I mean mbegũ kũ tuna seed villages na ta kũrĩa kathondekire maratwĩkire mbegũ njega mũno ya 624 na yo 629 na ona mwena ũyũ wa Mwea wa mwena wa Kiumbu kuna seed villages to establish it na turakuria riu mbembe ici cia medium series. Nyiri maratwikira icio cia Highlands na ku mwena wa Mwea maratwikira cia mid series. Koguo ni ndimukeni muno ni andu mitu ni mbotete riu gukorwa ngimaretere ndui ngimaretere bakubi namo na makamenyaga riu mambiyo namo kumenya uboro wa technology ya gukuria mbembe. Wiro ucio ni ndona ni wa kwagirira muno ona wacoka ũteti-inĩ ndũgatigane ũhoro wa mbegũ ni wa unyita muno. No ene devolved kuungadiraga nayo hapa kwa hapa. Kwetu ni Gilgil tunafaa kupanda gani? Girigiri ni medium series. Ona bindiria nyona county makigura ni magura cia mwena wa Girigiri maguraga icio cia kina 513 icio na 520. Ndikane twacokerio hendu tugwetete Murang'a tondu arauga njitagwo Ben Mwangi kuma ka Mahuha Maragwa sub county. Mbegu ya mbembe gũkũ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ tũkũmacokerie? Tũtikũmacokeria ona ku Murang'a mwena ũyũ wa Mount Kenya county citu mita mingi ta riu nona na Kirinyaga tuna Highland na tuna Rurandi ta riu ngirora ku mwena wa Murang'a mwena ũcio ari ũboro wau ni mwena wa Highland tondu Murang'a no ibakubi na Thika tondu rani ni magairie yo ku twikiraga ici cia DH kana rimwe tugeka 520 no Murang'a ya mwena ũcio aka Mahuha ni andu ma 6 series 624 618 62 13 ici uguo ona uyu wa Kandara onake ni acokerio ro hau tondu Kandara ni mwena uyu riu wa kwina Thika na kioyo ungi nake ni wa ona eno wacokerio uhoro wa Murang'a kuria kwina heo mheshimiwa ni agweta where can I get yellow maize and what series for igwa miti Nyahururu? Igwa miti Nyahururu na reda riu kuri maicio cia kiria cia ng'ombe ngumutuma Simlo kana athi nduka ito ya Kenya Seed iria ikuria na Ikuru kuni ekwenderio tukoragwo na muthemba umwe wa yellow maize no ni mara develop singi no thaisi yellow maize yetu nayo ni muthemba umwe na angithi tu uge arenda mbegu ya mbembe ya pasture ni akenderua. Haya thegi muno Elijah ni gukorwo ni tuthikiriirie turiega muno twina muheshimiwa na ngwiciria ni ndeka justice kuri inyue mukugerera guko gwa 22989 ugire mbegu fake imenyekaga atia mucokerere tu tondu akirio haha no akuma Kindaruma mucokerere tu ni akawega ndirakena muno akinjuria athia wona woya bagiti wagura stick yo ibo ya silver tera twekiraga ya Kenya Charity o scratch bena namba ibo ukamithoma 1393 ugatuma message ko 1393 kefi stand ni mu guarantee ya quality ya ona ya thi message ni sokaga tondu ikoragwo iactivated cionde mbegu ira njega yothe ikoragwo iactivated ya gucokeria umenye ina problem wona ya soka ya kwira not found ina problem no ona ni gucokeria ikwire mbegu ni njega uthi na mbere na kubanda. Haya ketobe tutigane na wewe wa 22989 ni thengi muno ni ndo wa kunyita itemi reke njuke ha mheshimiwa
Gũkũ kambuni nĩ irendio itiganĩte nĩ thirikari, kambuni cia thirikari cia mũingĩ nĩ irendio. Yanyu nĩ njiguaga ĩkĩgetũrwo na kũraihu ta irendio, nĩ mũrendio. Ũhoro ũyũ wanyu nĩ wathira, mũrendio. O ũrĩa ngwĩrire kambuni ĩno ya Kenya Seed thirikari ona nĩ ngũbĩtĩtie nĩ thirikari ĩna 51.8 nayo private shareholders mena 48.2. Rĩu ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩrĩrĩ thirikari no yone kũwega kwendia shares ciao no kũringana nani no ikorwe dangerous ingĩkwa in the wrong hands ukole maybe nĩ twagĩa ta problem ĩrĩa yarĩ Germany ĩrĩa mathire magĩka aya metagwo Monsanto makĩthi magũra kambuni magĩcoka magĩkiuga andũ monde ona mbembe kĩndũ ndĩramenya iria ciĩtagwo cia mũcoka ici cia rũhuho ona yakũra gwaku gatwarwo igoti-inĩ ndĩbatiĩ gũkũra ĩni makĩoya rights cionde koguo ũndũ ta ũcio no ũtuĩke dangerous no at the same time ĩngĩthi thirikari ĩngĩtĩkĩra o arĩmi magũre ĩkorwo in the hands of arĩmi nĩ ndĩngĩkorwo na thĩna tondũ arĩmi nĩ maramenya me Kenya na nĩmo marandĩkana no to ũyũ twĩkaga teria kana kambuni ici cingĩ thĩinĩ wa moko ma arĩmi kambuni ĩngĩcokwo ĩ moko nĩ ma arĩmi batingĩkorwo na thĩna thirikari ĩbe opportunity arĩmi magũre no ĩtigetĩkĩre kũmĩendia kũ multinational cia nja ũndũ ũcio ũkorwo ũbingĩrĩrio mũno na binya na arĩmi nao maigua nĩ rendio magũre tondũ nĩ yao metĩkĩre magũre tondũ nĩ yao tondũ ona tarĩu ona ĩno ya gũkũ gwitũ ĩno ĩtagwo Mwea Rice Mills ndĩngĩboya mũno thirikari first opportunity ĩbe arĩmi tondũ arĩmi na mamwe no mabote kũgũra na no mabote kũrani kĩwanda kĩu wega mũno Mwea nĩ rendio rĩu no mabote kũmĩrani wega mũno o ũguo ona kambuni cieria nona tarĩu kana rĩrĩ tuge for example ona tarĩu gũkũ kĩrĩa union na cooperatives ici cia manjani na kaũa kĩtĩkorwo cia arĩmi na nĩmo maranagi koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona arĩmi tarĩu ma mũcere mangenderio MRM ĩtuĩke thimo okorwo nĩ mao kĩndũ no mabote kũmĩrani ogu makaũa na manjani mararani na it is the same na irio ogu kũrathi koguo niĩ ndĩngiuga atĩrĩrĩ arĩmi mabewe opportunity matuĩke nĩmo mekũgũra na mamirani nĩketha ona thirikari nĩ gũkorwo na bandũ ba kũingĩrĩra na gũtethereria if need ĩkũngĩa rise need ta imagine ũbete security ya irio ũbeanĩte kũ multinational andũ tutaramenya kũrĩa muma nĩ kaũndũ kangĩkorwo ke dangerous koguo niĩ no njuge ingĩthi moko nĩ marĩmi hakuna mtu mwingine especially na kwanza ndo haya manja mategetekere kugura indo ta icio cia food security ni kindu dangerous wow ni kurikia turarikia na ndui ukirio muteti ndingia gukuria kamwe gagi uteti tondu rini na tiratonya tondu ni twaria horo wa mbegu na mbegu twaria horo wario wa uria kuhana na irio ni cia bata muno hari bururi andu ahunu andu mena ũgima mwega wa mwĩrĩ na andu mena gĩthomo ni mahotaga gũkũra niguo Singapore githoma tondu ndithiĩte ri niguo ĩkũrĩte niguo Malaysia ĩkũrĩte niguo South Korea ĩkũrĩte mundu wetagwo Mahathir Mohamad prime minister wa tene wa kuria Malaysia ri inspire wathiĩte kundu gwetagwo Hong Kong na Japan akiona betagwo megithi rathi itengerete akimaka mena mutumia wake akimaka agithia akiona nyumba ndaihu akimaka muno kiundu kiu kimu inspire agioka kwira andu ake marute wira na andu ake makuragia mucere ni mariga gwarawiga atia no nginya mamake riu ri ni 2027 ndwakiona gwatinda kanitha kuria gwa Kiengei niguo gwatinda uguo ona ndatinda kanitha ona watinda kanitha riu ri utegutenderia muno 2027 ri ni ugucoka kuga no kwenda guikara gukwa budi okuo rĩngĩ akamutatiere kuingira uteti-inĩ ũguo nĩtakorogwo no nĩ mũndũ akoragwo ena rĩrĩ vision gwĩ kĩũndũ kĩrĩa wendaga gũkinyanithĩria andũ maku rĩu ũkona kĩũndũ kĩu gĩtekĩkĩte na kĩaga gwĩkĩka ũkona rĩu kaba ndĩcokie obo rĩngĩ metĩkĩre tu
ndimoni kiundu kiu ndiramera kingimatethia and no kwanyu kungikura ona umukuru urugamite ugu atiga legacy mundu ni ugatiriri ngai ni wekire wego kimbe kioneki kiu tondu ndacenjirie bandu bana ndacenjirie uturo wa ciana ciganona riu gacoka kiria wari kuo mbere kana giki urageretie gavana kana gavana kiu mane kwenda ndenda bandu ndingitethia andu one on one giki gya kuthikura mbunge ndikwenda ringi ndukwenda ici cia kugairwo ati uguo na ta bebe urenda iragayo gigatiba ndenda cia gatiba yani andu vitu menyitagire ngamera giki ni gitu na right ya gatiba tukigae namna hii tutwarithio unjire yo ini haya ndumiriri ndina igiri urenda uhe aikari a Kenya umaheo ndumiriri ya mbegu iria wi nayo na waikari a Kirinyaga umahe ndumiriri yaku. Thank you. No ya mbere tondu nitwari uboro wa mbegu muno mbegu eno ni ndiko scientist wa mbegu na ni kandira thire ndirakorwo gwira bandu igiri athuri eri atumia tandatu na athuri eri kau ni karoka wega koguri ndire turicokeraga kau ngodo niwekere handu muthuri umwe na atumia eri atatu mweno na mweno uyu na makathoma kuma kumbegu riu ni no nyende gucokia ngatho cia mwanya ku andu aria mundu meka utafiti na makoragwa aruti mawira ma Kenya Seed na ala turutaga namo kuu ala tuthondekaga policy namo directors na njuge ni marutite wira mwega na ni mabotete gutuma Kenya ituike igina security ya irio na riu kazi kwetu na kazi kwa wakulima to make sure ni twagura mbegu na thaici kuna mbura to take opportunity no tutige kwigwatia maundu mingi andu mambe magure mbegu na ndirenda kumera ati mbegu ya Kenya Seed no yo ina raithi compete na isu cinge cionde koguo thank you aruti mawira ma Kenya Seed na tukorwa namo tondu na ni mandomithitie maundu mingi ngamenya uria mweno ucio wa ngirigasa uoparitaga wa uboro wa kuruta mbegu na gukuria mbegu na ku trade na mabururi mwanya mwanya bau bangi ni ngwenda kwira a Kenya monde mbura ni ngu tutigeterere kuretera irio cia kuria reke njuge ta mutetesi ucio waku gwitu uriugire andu moe mbegu mabande na kundu kuria tondu rimwe kuna kabinya ka mbesa kakuretwo gekui reke ma counties magure mbegu mabe andu mao mabande reke MPs aramena mbia cia mbegu magure mbegu mathi mabe andu mao mabande tondu gutike ndu kiega takubonia mundu undu sustainable continuous ati mieri itandatu thubani wo ni akorwo akiuga ati ni atethekire na mbegu ba mwiso reke njire andu makirinyaga ni uta wangu ino ndiroka na ningoka kuboya giti kia ngavana no ngoka kuboya giti kia ngavana ningaboya no thaici tondu ndina contract na muthenya ndabero contract nda sainire ati ndigukorwa ngika siasa na ndigukorwa ndi thiini wa maundu ma ciama thiini wa contract yo ni guyugite koguo no nginya ndingiamba gwikara gunje karite nginya ndiki contract yathira ningoka na ninjui ni tukuruta wira ninyi na tondu ndi mwana muritu ndiro mwana muge niguo ona ndiete kunyita kiria PhD munjitage Dr. Ngirishi ni urathoma ndirathoma good ona ndigete ku defend nda defend ni ugure nyitwe Dr. Ngirishi kau ni hega muno riu kogu tondu ndiro kana kogi ni njui ni tukabota gutwarana na walimwe ni nani ngugucokeria ngatho ni undu wa gugwita twari uhoro wa mbegu no ukona mweke ucio goka na umire Kirinyaga woka nigetha tuikare haha thi twaranirie indi ngwire ngutume ku kwa bodio yaku ithuĩ ceceni ya Inoro FM ni twendete urimi tabarira ya imwe iria nene muno ni mugambo wa murimi nigu ni ndimiwochagire nyonaga nonaga ngamethikiriria maundu maria mothe mungienda gukinyeria murimi ri ukai haha ni tukumukinyeria na mutingiaga budget ku kwanyu
kuona riu na Simra ni marigwo kiugo uguo. Ni maigwa. Ni marigwo ni mari mathikiriria. Bas. Na tondu thaa ici ni nie ngwitanite nigetha muthikiriria wakwa agunike ihinda-ini riri. Na inyuĩ riu ukai nigetha customer wanyu nake agunike na ithuĩ gwitũ kũnunge gĩtũngũrũ. Nĩguo na mũthenya ũngĩ nĩngũkwĩra ũtwĩtĩre specialist wa kuma gwitũ nĩgetha technical person okay I explain nĩ kũ maũndũ makorwo a bit deep thĩinĩ banini okay I explain ona andũ acio kefici ona suma kefici ona moke tondũ nĩ ndaigua atĩ mbegũ ndĩũkaga gũkũra ũguo no nginya ĩthuthurio ĩtĩkĩrĩke kabisa hau nĩ karangaga niĩ nĩ ngũkũrũmĩrĩra hau na njoke njuke na mũndũ ũrĩa ũmenyaga tũrĩhagia atĩa tondũ niĩ menyaga kũhingũrĩra microphone nigetha nake mwaranĩrie na andũ acio aku merane na tikuga atĩ matiũkaga nĩ tũmonaga rĩmwe gũkũ nĩ megũka rĩu na megũka rĩ ũndũ wa purpose ĩno ya gũtethereria mũrĩmi tondũ mũrĩmi nĩ wa bata na mũrĩmi nowe angĩteithia Kenya ĩgĩe na stability tondũ mũrĩmi ena mbeca Kenya ng'ima ina mbeca nĩguo ni thank you so much na wacoka Kirinyaga ũkethie mandũ ma Kirinyaga meta wa andũ ma Kirinyaga andũ ma Kirinyaga na mugaga monde tunde ikarainde thank you very much ndacoke ngatho ucio ni mweshimiwa wa Ngui wa Ngirici chairperson wa board ya Kenya Seed Company ni twa mucokeria ngatho nawe tugucokeria ngatho ni undu wa gwitikira gukorwo ha mitambo njitagwo Benjamin Wangari kaundu takaka ni tugacokera ingituika ni ngwitwo ningi undu wacokere indi ni ndirona Jeff Kuria ena makinya marakuba kubia handu reke ngoire niĩ gĩtĩ nĩ ndaikarĩra ndatũrĩra na twatwarana nawe Kenya nĩ Kanani nĩ tũmĩrorei na njĩra ya mwanya mwarimũ NM Martin.